rĩa kwenja no rĩu ũyũ akorire irima-inĩ kana tukorete irima-inĩ na no kwenderea arenderea kwenja the difference yo ya 1.1 trillion rĩu nĩ ihoro ni ndĩũragia atĩrĩrĩ ũngĩrora arĩmi na njoya analogy ya mũrĩmi wa ng'ombe wĩna ng'ombe onayo kĩrwa gwitũ Nyandarua nĩ tũkoragwo na ng'ombe ng'ombe ũngĩrega kũmĩtuĩra na no kũmĩkama ũramĩkama mũico nĩ kĩgũthiaga nĩ gũkua ĩgĩthiraga kila kĩndũ ũkona nĩ yanjia kũigĩrĩrwo mĩtĩ nĩgetha ĩkĩrũgame ũmĩkame tondũ ũrenda kĩenda kwenderea kũmĩkama rĩu nĩho tũkinyĩte as a country that tutiraheo irio twĩ ng'ombe ĩyo ithuĩ no turenderea gũkamwo tondũ taxes ũguo wauga ona ni ndĩnyandĩkĩtwo wĩra ndoraga mũcara wakwa ndingĩenda gũkĩrora ka pay slip kau maita merĩ actually ona ndikaroraga tondũ wakĩrora the taxes iria Kenya aratinio ni nyingĩ na no cikwenderea gũkorwo ci nyingĩ nĩgetha tu sustain budget ĩno ngeuria tutingĩkorwo na any other mode ya gũkorwo tũgĩetha ũrĩa tũngĩetha mbeca ta bũrũri wa Kenya no ciumire kũrĩa Kenya aya tairĩku thĩinĩ wa ũkĩrora rĩu thaa ici taxes iria tũrarĩhio rĩ tondũ nĩcio marakiuga Kenya revenue nĩ ĩkuoya mbeca iria nyingĩ cia gũbandi thirikari president arũgamire akiuga nĩ akũhe andũ relief mũndũ wothe ũrĩhagwo mũcara wa 30 actually from 30 to below arĩheo relief Badi araugire arekire mathabu arona nĩ tũkũruza about some 35 or so billion arona ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka nao niĩ ngoria atĩrĩrĩ budget itũ ĩndirayivagwo mũno nĩ kĩkuoya mbeca niĩ ũmũthĩ ingĩcokerio mbeca icio rĩ gũcicokia kũrĩ economy na economy nĩguo ĩkũraga ati Mũkenya ena mbeca economy nĩ ĩgũkũra ti thirikari ĩna mbeca ati economy nĩ ĩgũkũra Mũkenya angĩkorwo nĩwe wĩna mbeca for sure economy yo marauga nĩ ĩgũkũra na no nginya ĩkũre ũguo no rĩu thaa ici production itũ gũtirĩ export tũreka Kenya nĩ bũrũri wa arĩmi ona allocation ndigwĩciria ũrĩmi nĩ gĩkĩrĩte rĩera ĩraheirwo 64 billion mĩcara ĩraheo about ĩraheirwo 64 billion ũhoro wĩgiĩ mĩcara ĩraheirwo 3.5 yes trillion no akĩona harĩa tũrorete atĩ handũ ha gũproduce ithuĩ tũrenda kũrĩha recurring expenditure kana maũndũ marĩa mecokagĩra o mweri o mwaka na magũtũra magũtũikagia irima-inĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra wega nĩgetha ona mwĩroreri akorwo akĩnyita wega tũgĩcoka kũrĩ we Maina ũngĩrora wega ũhoro wĩgiĩ biacara na tana kũrĩa kwanyu Gĩthũrai ũhoro wĩgiĩ biacara nini kũrĩa anake mendagia nginya na mĩgogoteni kũrĩ makoragwo na tũtuka tũrĩa tũnini twĩtagwo stores kũrĩ nao makoragwo na ibanda maũndũ maya mothe anake aya makĩaria rĩ marauga atĩa wa budget reke nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ tũingĩrire irima tondũ wa mbere tukĩhũranĩra thirikari ĩno twahũranĩrire ya Kenya Kwanza yatwĩraga nĩ bottom up ĩgacoka ĩgatwĩra pesa mfukoni na tukĩingĩra box na tũgĩtĩkia na nĩ ndirikanaga mũgathe Ruto William Samoei Ruto nĩ okire harĩa haitũ Gĩthũrai 45 na akiuga mama boga boda andũ acio othe nĩ akamarora no thaa ici ingĩrora tondũ nyenda kwaria na harĩa ngĩikaraga kũrĩa Gĩthũrai 45 mwiki ingĩrora ithuĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka tũhinyĩrĩrĩkĩire tondũ kĩndũ kĩa mbere twambire tũgĩtharĩrio thoko yarĩ hau thoko ya Jubilee Market ũgakora atĩ andũ arĩa ingĩ yandĩkĩte hakuhĩ andũ 2,000 thaa ici na marĩ arĩmi mũndũ wa mĩtumba mũndũ wa tũnyanya ũgakora andũ acio othe amwe nĩ mainũkire gĩcagi arĩa angĩ matina gwa gũikara ũgacoka ũgakora ona arĩa matigara indo iria marendia cirĩ na bei ya igũrũ mũno ũgakora kũndũ kũrĩa rĩ cost of living nĩ thiĩte igũrũ mũno tondũ reke nyambe njuge kaũndũ kamwe atĩrĩrĩ ũngĩremwo nĩ gũikara maica ma Gĩthũrai you better go home no ũcokire gĩcagi no ngĩigua mũikari wa Gĩthũrai akĩnegera akiuga maica nĩ maritũ rĩ ta njĩra mũikari ũrĩ Nairobi Upper Hill kũu kũhana atĩa ngĩnĩko kwĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũhinyĩrĩirio kaũndũ atĩ tũramĩfeel nginya kana kanini karĩa karĩ harĩa for example kũrĩa gwitũ
nĩ kwahĩtũkirio budget nĩ rahĩtũkirio na no korwo yo mathire ngenda kuria atiriri mbere ya tukinyite kuya mathire mangĩ maria tuete mbere ri matuteithĩtie atia tondu ndoka ta gwitũ whether it's national ama county government ri nĩ ibatie gukorwo atiriri ni muikari wa Mwiki Gĩthũrai 45 ri ndina thoko nĩ ibatie gukorwo na thukuru nĩ ibatie gukorwo na cukuru na kiharo na nĩ ibatie gukorwo na thibitari rĩu maundu macio mothe waigua ndakũgwetera ri Gĩthũrai 45 ri turi thukuru ĩmwe ĩtagwo Mwiki primary na ikoragwo na ciana 5,000 ciana 5,000 unjire cukuru na ciana 5,000 ri kuhana atia ungithii kundu kugutire thibitari we don't even have a hospital kana level 1 kana level 2 gutire ucoke ukore hari thoko ikoragwo hau twerirwo atiriri ni William Samoei Ruto aheanire thutha wa mieri 6 ikorwo yakitwo phase 2 thoko yo ndiri yako phase 2 ndiri yako phase 1 kana ndiri yako phase 3 na muikari wa Gĩthũrai kana muikari wa Ruiru constituency no arihaga igoti no atasa no aruta gwika goti gake akirwo no kureko maendeleo warora ri ukarigwa atiriri angikorwo nitutaga igoti mbere na no turoka tukahurwo ringi ri thina wiha na ni thina ni njui wiha thina ni corruption na corruption iria twinayo Kenya iria iragiria Wanjiku akinyirwo ni maendeleo hari athi yambitio hari iguru no ririkane kesi ino scenario ino ya scandal ya maguta ya kina Opiyo Wandayi matuthiururukiri up to date we don't know what happened tutiwe ciro ucio wathire atia na ne officials a government ukaoyoria atiriri angikorwo corruption ihare iguru ri Wanjiku agakinyirwo ni maendeleo ri tuguthie na mbere itanathie mwena uria wa Gathoni kiuria kia na ihenya kuri we Kevin kuria ne tuge Mount Kenya andu aingi ni arimi na kuria kwa Nyandarua ni tukirimaga iria turimaga waru tuikaraga maundu maingi murimi arauga atia uhoro wigie budget ino ne guteithia murimi uyu ne gukuhota kurehe irio ciake Nairobi ne gukuhota gutwara nja aria matwaraga irio kuria nja thank you na tugire Kenya 60% ni urimi na 60% ri appropriation ya budget iria ihotha ici iratuhe about 1% na ithu twagirirwo gukorwo tukifeed Kenyans we muhutu kwaria ma Jose ndungioka studio koguo ithu tukuhutia Kenya twahutia Kenya ri guguthia atia koguo murimi ni muhinyiririe nie niguduga appropriation itu yagirirwo gukorwo very simple torore production na tukurora production na indo ta fertilizer indo ta irio cia ng'ombe ici murimi wothe urarithia ng'ombe arakaya o taxes iria ciekiragwo mituini o taxes iria ciekiragwo dawa-ini gakiuria thirikari ino no korwo no gituguturaga ithui tukiria aremiri irenda tuhunie Kenya na uhoro-ini uyu atia tondu riu tungiaka kurora murimi na tumehe if you ask me appropriation iria iragiri nene muno thini wa budget itu turi ya Kenya tugithoma twiragwo ukulima ndio uti wa mgongo ndio kama kiriganirwo twi backbone iri tondu no gukiuria na no ngikiende ringi badia gitucokerie atwire ariganirwo ati backbone ya Kenya yari agriculture na gwiciria tugithoma ithui niguo twiragwo koguo twari tuke tunyitirire backbone iyo na the easiest way tungihota kwihunia ni thini wa kurora what kindu kiria tungihota kuruta thini wa taxes tutige gutegemea muno na taxes tungieherera hau tuheane relief hari irio cia ng'ombe murimi uyu agure ndiri miri raithi arute iria ringi endia agukorwo na tubesha twake muhuko aumira kambe niguo kuhota kugura idabi ni ndenda kuona uri how it trickles down to the common mwananchi thirikari ni yaruta taxes cia indo tuge cia irio cia ng'ombe nie ngurimaga ng'ombe kana nie ndina ng'ombe ciakwa ndahota kugura ndiri miri nyingi whichever brand it is na ndagura iria ni ndahota kuona ringi koguo ndina mundu nyandikite wira tondu iria ndikire na rio ringi ni ndamuhe kashiringi gake tondu thirikari ni ya reduce cost na ndamuhe kashiringi gake nake ni ahota kunyitirira family yake na ni ndaumira kambe ngahota kunywa gikombe gia cai iria muguri nake akagura rira ithi tondu ritigũkorwo ri goro so it trickles down tungihota kurora the bigger picture to kuoya magoti to gutwitangi gutunyita ukorwo ati no nginya turute kiria kinini twiho to taxes citu tha icirwete 35% and especially mundu mwandiki
cingĩkorwo ciĩtwendithĩ mbia icio ciothe cicokaga ũgwĩkĩra gakari gaku maguta me raithi koguo niĩ budget ĩno ndĩrorete mũrĩmi na tũgũkorwo na thĩna mũingĩ ũkorwo nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũrora. Haya tũgũgĩthiĩ na mbere twĩna Kevin oro ũndũ ũmwe na Maina mwena ũyũ wa studio harĩa hothe ũratwĩrorera no wega ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wetwĩre hihi kana hihi budget ĩno nĩ ĩrakũrũmbũiya sector citiganĩte cirakĩgairwo mbeca na mũno makĩria gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa wa studio kũrĩ Gathoni wa Njehia ndakĩona mena Madam Juliet mwena ũcio wa studio. Gathoni mwarono waku? Thengio muno Gĩcimo nĩ gũtũtwarithia wega itĩna rĩu rĩa mbere na gũtwambĩkĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũguo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio mũgeni witũ Dr. Juliet Kimemia nĩ arĩkĩtie gũkinya na ũyũ agĩkoragwo arĩ wa kũrĩa kwa rũhonge rwa wonjoria rwa KNCCI mwena wa Kiambu. Dr. Juliet, karibu sana ũhoro wa rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno Gathoni. Thengio mũno nĩ kũnjĩta na nimefurahi sana na nĩndakenio nĩ kũigua mbeũ njĩthĩ ĩgĩcira wega mũno mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ kuonania twĩna population ĩrĩa ĩtagwo informed koguo twĩ handũ hega in terms of gũcira kĩrĩa kĩagĩrĩire bũrũri-inĩ na ngĩtĩkagĩra mwaliko waku no nyende gũtũma ngeithi kũrĩ andũ othe a Kiambu na family yothe ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũhetwo mandate nĩ thirikari na mũingĩ kũrora maũndũ ma wonjoria kana private sector na ngeithi mũno kuma rũhonge rũu rwa Kiambu tũtongoretio nĩ chairman witũ wĩtagwo Richard Ndung'u. Na Dr. Juliet, budget nĩ ĩragĩthomirwo kiumia kĩhĩtũku ya tririoni 4.8. Tukirora ũhoro wĩgiĩ mwena ũcio watarĩria wa biacara na makĩria honge kĩũmbe na mũno gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa a Kenya arĩa nĩ arĩa mahũraga biacara nini. Gĩcunjĩ kĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Budget ĩno nĩ mũrona ta ĩrongoreirie mũndũ ũcio arĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ahũri biacara bũrũri-inĩ? Nĩ tuge nĩ ĩrongoreirie tondũ budget ĩno ĩramũrĩkire sectors iria cirehaga wonjoria mũno koguo nĩ ĩrarĩ quite generous mwena wa agriculture tondũ honge cia social sector nicio ciraheirwo mbeca iria nyingĩ, education na health. After that rĩu agriculture ĩroka na agriculture tondũ nĩyo backbone ya economy nĩkuo biacara nyingĩ cikoragwo ciumanĩte na nĩkuo cikoragwo tondũ arĩmi marĩma marĩa kĩrĩa mararĩa kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ kwendio kĩendagio. Koguo no njuge budget nĩ ĩramũrĩkire hau nĩ ĩraimprove kuma last year na ona finance bill tondũ budget no mũhaka yetherwo mbeca cia co-implement. Ona finance bill nĩ ĩrorete mũno informal sector tondũ torĩa wauga informal sector nĩyo ĩkoragwo ĩna onjoria arĩa aingĩ mũno tondũ thaa ici ĩna hakuhĩ 15 million micro and small enterprises na ona aruti a wĩra. Koguo nĩyo ĩnyitĩrĩire mũno population ĩrĩa nene in terms ya gwĩka biacara na ona mawĩra tondũ ũngĩrora thirikari ĩhotaga kũheana mawĩra ta milioni 1 no rĩu mwena wa wonjoria private sector na informal sector ĩkoragwo ĩheanĩte mawĩra hakuhĩ milioni 15. Koguo nĩ rũhonge rũrĩa rũngĩrwo nĩruo rũkoragwo rwĩ responsible ya kũnyitĩrĩra
bururi. Yes. Henderea wauga budget ni irarongoreirie muno mwena ucio na makiria ituge iria tungikiuga nicio maguru ma bururi ni maundu mariku kuringana na uria mukiroraga riera ria wonjoria magirirwo gukorwo magikwo na utiganu nigetha gutigakorwo ati ruhonge no mbeca rwa heo na cioneka ni mbeca nyingi no hihi mundu uria tari mundu ucio munini mundu wina gabiacara kake kanini kana murimi utari na eka nyingi cia migunda akorwo nde kuigwa uteithio ucio wa kigina kiu. Nituge kindu kiria gikoretwo gikinene muno ni wastefulness. Ukona resources iria ciho nini ona ciabangirwo ni thirikari itirahota gukinyira mwananchi wa kawaida. Ugakora thirikari niyo biggest spender no makoragwo gukoragwo kwina diretha couple light kaugo kakwario horo wa cartels. Ukona ta juzi turari na gikaro na gikundi kiria kia Okoa Kenya na marauga ati 250 individuals nio manyitiriire economy ria yothe ya bururi uyu wothe against milioni 40. So hau ni hakoragwo kwina disconnect nene muno na middle class haria andu aingi mari handu ha kugia notonga marathie macokete na thutha. Arafu wakora ningi kwina mathina maya marehagwo ni pending bills. Mundu akakusanya tubesha twake akoya tenda ya thirikari tondu ici 4.8 trillion nino magaci spendo na riu cigispendagwo ni ahuria biashara. Ukona mundu ni oya tenda ni agakurihwo tariu ona budget ino irathomirwo pending bills bado ni ta bilioni 300 and above. So mau nimo maratuma mwananchi wa kawaida kuria thi age gukinyirwo ni uhotithia wa gwika biashara. Arafu ukona magoti ruta maria meru mekirirwo ni thirikari ni korona ihenya muno ria kurogota no riu development ukona citira twarana. So nigo kwendu gukorwo kwina go create structures jega cia engagement kuria mashinani nago andu a mashinani meto kindu ta public participation makerwo ni magirirwo ni kumira tondu kiu nikio kindu kimwe kiratuma mifango ya thirikari yage gukinyanira tondu community yetu aingi matiukaga na aria mathiaga aingi moragia kana ni maraheo kanyamu maheo 200 magagithie magakiuga yes handu ha kurora maundu maria thirikari era propose gwika na gushira eniguo kiria gikurehwo gikorwo ni gia guteithiriria ucio niguo thina uria munene muno twinaguo. Na ningwenda gotitiririe hau ha mathire maria thirikari iri namo kuri ahuri a biashara tondu otogwo watariria minister kiumia kihituku ni arahutiririo horo ucio na arariririo horo wigie kamiti iria yathondekirwo guthurima andu aria othe magitume kana makiugaga thirikari ina mahoya mayo. Horo ucio wa mabilioni ma mbeca gukorwo ati cikwamite na thirikari uraremithia ati horo wigie kuhura njeki na guteithiriria ahuri a biashara mathie na mbere na gukuria bururi. Tariu bilioni icio I think ni between 300 billion na 500 tondu kumariria kamiti iyo yathondekirwo ni gukoretwo kwina effort no ukona ta governors aingi matiendaga kurora uhoro wa pending bills especially agikorwo ni ageni giti-ini kiu kwoguo ni mundu matunyire giti. Aingi governors aingi ni mafilaga ati pending bills ici cia creatirwo ku fund campaign mauga gutuhura. So ukona
muhuri biashara atigagwo gatagati-ini tondu tari for example ingiheana example ya Kiambu kindu ta street lights ukona andu aingi muno ni mekirire matawa na matawa mekuo wathie thoko-ini mekuo no mundu ucio wekirire matawa mau nginya muthi ndari ariho ugatuika ni reko audit na riu audit na auditors internal na external na controller of budget na government auditor ma auditire miaka 5 mithiru riu ukona makirehe kaundu kau ati contract icio ci ko auditing no ni ku buy time kana ukona governor ni create avenue igi ya ku implement project iyo ya matawa agatigana na cheta go vote heads atigana na vote area ya heanite haria mbere maga create vote igi niguo mahote kuriha through the IFMIS system tondu magithi na mbere na vote area iharia no muhaka marihe mundu ucio wekete atia mundu ucio wa mundu uria wi mbere thiini wa mutambo ucio wa IFMIS the integrated financial management system so kwina politics ikaingira but muonjoria na mundu uria contractor agatigwo aumirite na mbeca ici cingiririswo umenye andu acio ni magucokia biashara ciao tondu nyingi ni cia collapse ni makuhota kuandikana na economies local economies ni cikwanja gwikata tondu riu purchasing powers ni ku improve koguo ihoya ona riria twina rio muno tandu a biashara ni bandi ogu araugire ati kuma next year gutigakorwo na independent bill maririzi besha icio niguo andu ni undu ungihotekeka tondu thirikari is about willingness age prioritize pending bills na andu othe marihu economy ni gucenjia na tariu tukirora ruhonge ta rwa iganda kana manufacturing ni ruragairwo ciringi bilioni 16 na mahinda kwa mahinda ni tuiguaga o thirikari ikiuga ni renda muno gwikirira uhoro wigie iganda nigetha onokorwo ni indo iria turatuma mabururi ma nanja tugatiga gucituma o ria ciri tukageria guciongerera hinya guku nigetha thogoro gikorwo wi mwegega ruhonge ru nda turona kuri ona iganda irathie na mbere na kuhingwo o tukiugaga ni turenda kurwikirira ri ni rutiririrwo uria rwagiriire kana ni ruraheana faida iria rwagiriire kuringana na potential iria ruri naguo reke njuge kwena confusion muno in terms of go support industrialization thirikari no yaingira ni maugire o county ni gwaka the county industrial parks and aggregation no focus ni myako ti wojori orio guthina mbere ku ni myako niguo andu aria magikoragwo nio makiagirirwo gukiheo contract magakiheo contract ya milioni 100 tariu kaips ciothe ciaheirwo budget ya milioni 500 in every county na gwiciria ni cianjitie gwakwo kana ya Nyandarua ni yakirwo ndonete kibao kinene muno gia kaipi ya Nyandarua no ya gwitu Kiambu ri ni njake muno kuria itagwa tia family ria ikuria Githunguri itagwa Wambugu farm kana itagwa I forgotten kuria kwiriga gukorwo na githagathago Asha there is a demonstration farm kuria Githunguri ne kuo Kaipi ya Kiambu and there is a lot of progress no githi county ingi ciothe ri ukona projects ne ciarugamire no besha kuria no iraririswo so hena kwaga sincerity tondu tariu kundu ta Thikari kwi factories nyingi muno cia agro processing so handu ha gwaka Kaipu njeru
kiria tungienda kuona ithui andu a onjoria ni machine cio nguru thirikari igituika deliberate kurehe new technologies, new equipment, automated cikuhota ku produce riu products icike machina iria turake import kuma China na wherever. Then tuka expect tondu kwina mbeca nyingi muno cia green transition, cia solar na ki tuka expect thirikari ni gutuika deliberate handu ha industries cikorwo cigitegemea thitima ciikirwo solar panels na ucio ni undu thi othe ira recommend ni undu wa climate change na emissions na maundu mau mothe. No maundu mau mothe matirekirirwo. Kiria kirekirirwo muno ni handu ha gukorwo na kamwako niguo tenders ciheanwo na political class kana area politically correct mone tenders. So kwina disconnection na kwina kwaga ku prioritize maundu maria mangiteithiriria muingi. Ukona riu ni andu anini muno marateithika na andu mathina mao magakorwo year in and year out ni the same. Thank you muno Dr. Juliet. Ni maundu macio mega urathi na mbere na gututariria uhoro wigie haria turiki wonjoria na uria tureka nigetha kuhura njeki onjoria anini. Mwiroreri urathi na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku, na tondu ni uge waku reke twambe tuthie oginyagia kuria kaunti-ini ya Kajiado guku turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro ugwetwo Wacuka wa Kiarie tuigue uri na mawoni mariko kuma ku Kajiado. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete umuthi ndi all carry guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo, na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa nderetire tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na mawoni megemainie na budget iri ragithomirwo muthiaine kana kiumia kihituku. Gukorwo nginyitanira na wakiri wa sheria mtaani na ni gukorwo agitutariria hihi ri kuringana na budget iyo irathomirwo ri we aramiona atia arita wa kiri. Karibu sana thini wa nderetito ya muthenya wa umuthi wimenyithani na mwiroreri wa Inoro TV ucoke utwire kuringana na budget iri rathomirwo kiumia kihituku we uramiona atia? Ni thengio muno Wacuka kwa maritoni njitagwo wakiri Shadrack Wambui, ngoragwo mutongoria wa gikundi gitagwo sheria mtaani na Shadrack Wambui. Budget ni kuga atiriri ni kioneki kiria thirikari inakio kwa utongoria mwaka uyu umwe kuma riu June 2026 ngina June 2027. Koguo mubango wao ni uriku utongoria-ini tondu mundu ndungitongoria andu utari na mubango. Koguo mena mubango number 1, mena mubango wa uhoro wa mathomo ati ciana citu cigithie thukuru allocation ya mathomo mena mubango ucio allocation ikorwo nene. Uhoro uigie security nuraririkana ni turehariria uhoro wa githurano kia 2027 na ukoretwo na uhoro muingi muno. Na last week one day after the reading of the budget ni kurare na violence haria kanitha-ini haria opposite Serena na ni wega gukorwo ni wega ithuĩ ta a Kenya tuigitire na ni wega riu ukona thirikari ireka allocation nene muno ya mbeca uhoro ucio wa security. Makiri tukirora thini wa budget ino irathomirwo na wathikiriria hihi mawoni ma muingi urauga budget ino irathomirwo ni gutuhinyiriria makiria thogora wa iguru wa thogora wa muturire uguthie na mbere na guturituhira. Hihi ni channel ile ku muingi ungihuthira niguo gutigirira ati ni makinyira thirikari na makaya mao ni maiguo? Riu nona ndakwira budget ti watho. Budget no kioneki kiria thirikari inakio. Koguo muingi haria riu ithuĩ ta muingi riu tungirorera niguo riu tuteithike tondu kwina maundu mangi haria andu maruga atiriri ni twagirirwo ku tutigakorwo na provision ya mbeca ici ni gukoretwo na mbeca nyingi muno cia atongoria guthie na mabururi manja itagwo travel allowances oroto ucio riu koguo to reduce on traveling, to reduce on our recurrent expenditures riu tondu kwina misara mbeca nyingi andu no kuria mararia mbeca citu. Koguo kugitira muingi kuga atiriri atiriwe budget ino ithometwo tukamenya atiriri thirikari ireciria gwika kina na kina na kina
na tukamenya atiriri kwa maundu maya mothe thirikari irenda gwika maya ni mabata githomo ni kindu gia bata security ni kindu gia bata mabarabara ni maundu mabata lakini kwina maundu mangi ti mabata koguo twagirirwo gukorwo na budget ti ya 4 point something trillion but ya 3 point something trillion ya ku reduce koguo ni kuga atiriri watho riu wa finance bill watwarwo bunge koguo abunge niguo riu twehokeire muno ati acio niguo riu magututetera ta aikaria guku Kajiado North ta aikaria guku bururi uyu witu wa Kenya niguo ona thirikari igiciragia kwa accomplish maundu maria ebangite muikari wa Kenya ndakaigue ahinyiriirio. Ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Nie na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio. Thegio muno ucio ni Wacuka wa Kiarie kuma Kajiado. Ni ngatho ni undu wa guturehera uge waku kuma mwena ucio. Mwiroreri twitikirie twambe tuikirie o hanini na undu gathenge mitambo-ini ni turacokereria tuthie na mbere na ndereti ino ni tabarira ya uge waku. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inyore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Riu umenya nitie mdarmia ndamweterera muno na ndingiheo nginya gacai. Niki we ni uramenya ucio no ni CEO wa kambuni cia Dalmia ugwiciragia no munywanire cai. Salam horra de haha ndonyona weru no omera tareke nie ndiroka riu ni muroneka muri andu aria meragwo ni makaga makorofa manene muno no ni iroto-ini ciao nikio kiiko giaku mwina cathi giathirire. Twacokereria nĩ ngatho mũno makĩria mũrĩrĩ wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra gũtũhe mawoni maku megamaine na bajeti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo kiumia kĩhĩtũku na ningĩ we mawoni maku na harĩa ũngĩenda makorwo magĩka mogarũrũku magĩtiganĩte ũkĩririkane maya nao mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca icio gwa kahinda ka mĩaka kwa mwaka ũmwe ũrĩa ũgĩũkĩte. Itanacoka na Maina oro ũndũ ũmwe na Kevin mwena ũyũ wa studio arĩa ndĩ nao mwena ũyũ wa studio ndenda twambe tuthie mweko mwe nginya kuria thingira-inĩ wa Iregi kuria president aramukira riboti ya ruhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ Maina na arĩa othe makorirwo magĩkua kana kũgurara na ũrĩa megũgĩkorwo makĩrĩhwo. Ũririkane president nĩ akiugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha arĩa othe makuĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano o kwambĩrĩria mwaka wa 2017. Twambe tuthie mweko mwe nginya kuria thingira-inĩ wa Iregi. Implement whatever the court has said in the interest of time. So when I assessed, to me, it didn't matter who did what, but it mattered to the victims and to the country that for once we try and resolve this issue.
And I want to thank again Professor Makau, who came to consult with me. And we agreed with him that while it was okay for us to go to court and appeal, but we must also agree with the court, proceed with the process, so that Kenyans can for once know that we are committed to our word. This framework represents a major milestone in protecting the rights of those harmed during protests, advancing social reconciliation, providing redress for victims, and strengthening our democracy. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. But let me be clear. This is, as has been said by many, the beginning of the journey, not the end. Let me also be clear about what these payments are and what they are not. They are not the price of life, of pain, or of loss. No amount of money could ever be. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. It cannot fully compensate a family, a trader, or a community for all that has been taken away from them. What it does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter, and that a nation heals by tending to its wounds rather than pretending they do not exist. Nor is this redress a reward for violence, looting, criminality, or unlawful conduct. Neither should it be understood as a license for disorder on one hand, or excesses and violations of rights on the other. It is redress for harm suffered by citizens, an affirmation that the rule of law applies equally to everyone. And let no one mistake compassion for impunity. Compensation does not retire accountability. The law applies equally to the citizen and the officer, to the protester and the police. Where wrongdoing occurred, accountability must follow its proper course. I have come to see our country as a single body. It has many parts, and no two are alike. The hand is not the foot. The eye is not the ear. Yet all belong to one body and share one life. When a thorn pierces the foot, it is not the foot alone that suffers. The whole body stops to remove it. So it is with us. The young person injured in a protest, the trader who lost a lifetime's work to looting, the police officer hurt while keeping the peace, and the family mourning a loved one are not rival camps. They are all Kenyans. They are all part of one national body. When any one of them is wounded, Kenya is wounded.
And a nation does not heal by choosing whose pain matters. It heals by acknowledging all suffering, pursuing justice for all, and committing itself to doing better. That is why this framework is only the beginning. The journey will be complete only when we achieve two other things. First, a comprehensive legal framework that fully operationalizes and protects the rights guaranteed under Article 37 of our Constitution. The right to assemble, demonstrate, picket, and petition peacefully. I'm happy that the Kenya Human Rights Commission have undertaken to work with all the stakeholders to develop this law that will operationalize and protect the rights guaranteed under Article 37 of our Constitution. Secondly, to reform. Aya, cio nĩ President William Ruto thĩinĩ wa thingira wa iregi na kũrĩa arakĩamũkĩra riboti ĩkĩgemaine na ũrĩhi wa andũ arĩa managurarĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩririkana mwaka wa 2024 nĩguo maũndũ magĩcacĩte mũno makĩria, na ningĩ tarĩki 25 mweri ũyũ anake nĩ maracoka thĩinĩ wa street kũririkana arĩa othe manakuĩrĩra kana kũgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. Nguonaga Maina ũkĩhĩahĩa no ndirenda tũingĩ ndereti-inĩ ĩyo kana warathĩtwo kũgũrũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, mwarĩ mũrathwo kũgũrũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, President mĩario ĩyo araria harĩa, it's an insult to us as young people. Ũguo arauga harĩa tondũ ndirona any amount of money ũngĩrĩha mũciari mwana wake ũkuĩte, mwana ũrĩ irima. Na actually ĩyo discussion ndabatiĩ kũmĩkorwo akĩmĩrehe kwa public kwa ndagĩka ĩno tondũ aciari amwe nĩ mambĩtie process ya kũheal. We ũroka gũtũcokeria woods citũ unatuongezea nĩ kĩrondo ũrongerera kĩ maguta na cumbĩ. Ũguo kindly Mr. President, with all due respect, reke tutige discussion hiyo tondu wa mbere niwe waugire turathwo maguru. Wa keri finance bill ino irahitukire hatari public participation. Wa keri ino ni budget turaririria ya trillion 4.82 trillion ethiete iguru uguo na ithui as youths tutiuretio na nikio tukiambiriria discussion ino njugire this is a timing bomb. No tuliumira ringi na he will be the first person kuga turathwo maguru acoke to compensate. No, we don't want that. Ndokwenda bia. No, dikwenda let me not use vulgar language. Okay, sawa. Kevin kwenda kemo tondu Maina ni akiaria ndeto no ndirenda tuikare hau kwenda kemo. Ndona riu haha tagũgĩũkĩra gĩkĩ good. No kwaria ma youth itũ ũrĩa yekirwo na no kĩhinda-inĩ ota gĩkĩ na toguo Maina uga ni aciari ni marakoretwo makihira na gutire mbeca cigana atia. Actually 2 billion hari muoyo wa mundu onokorwo no muciari umwe aheo ciothe citingĩhinga ithenya rĩa gũte mwana ruo rũrĩa muciari iguaga ona kĩrĩkanĩro kiugaga ciana nĩcio ciakĩrwo gũgĩthika aciari ao ti the other way around. No rĩu thirikari ĩno ĩratũma aciari mathike ciana na ciana ici ciũkĩte kũrũĩrĩra kĩhoto. Koguo kũngĩkoragwo kwĩna dialogue gwĩciria thirikari ĩno nĩ yetwĩkire a one man show na president kireuga no nginya gĩkorwo ho na tũtigwĩtĩkĩra ona niĩ ngĩrĩte age ya ũyuthi ndikĩrĩ mũkũrũ mũno no njigaga ona niĩ ndirĩ kĩrimũ koguo ingĩtwo mĩcemanio ya irimũ ndingĩthiĩ tondu riu thirikari ĩno rĩratuonia atĩ ithuothe tũrĩ irimũ marĩtũraga magoka magatũrĩha 200 magatũraga magacoka magatũrehera budget teno. However ona tukĩeheraga hau tondu ĩkoragwo ĩ motive ĩmwe ĩtũmaga andũ marakare na guthikagĩrĩria Juliet mwena ũrĩa ũngĩ wa studio akĩaria ũhoro wa SMEs and micro SMEs. Gauga SMEs thĩinĩ wa country no itũ kana bũrũri wa Kenya
yandikaga 80% ya Akenya itu 80%. No ngirora budget allocation yayo niyo iraheirwo the smallest 2.5 billion nicio ciarĩ last year. Cia mwaka ũyũ marongereirwo cirakinya 3.3 billion. Yani nĩ kuga atĩ budget ĩno kĩganda kana iganda iria ciendekaga a Kenya arĩa aingĩ nicio cihetwo tũbeca tũrĩa tũnini mũno. Thirikari ĩno ĩna bata na Mũkenya? No gũkĩũria gwĩciria mwĩrore nĩ agĩgĩtwĩra tũrona bata wa thirikari ĩno mũno. Na twarora ngĩdigress njetereria ona tũkĩrĩ nĩtũthia twathire digital nĩ ikwandĩkĩte maũndũ makwa ngwenda tu gũ-confirm kana gũkĩrorania tugire education niyo hetwo sector ĩrĩa nene niyo ina mbeca iria nyingĩ. Last year yarĩ na 7.2 billion, thaici ĩna 7 yarĩ na 702. Thaici ĩna 747. Yeah. Security, national security niyo ĩcokete hau. Tugathi energy, tugathi county government. Health ĩrĩa very critical ĩna mba 6. Nikio ngira koguo ngeurie thirikari ĩno ĩtwĩciragia atĩa ithuĩ tũrĩ a Kenya. Niĩ ndĩrarora indo iria cirahutia Mũkenya. Security niyo ina priority, ndigũkĩrega Kenya no tũginya tũgĩkorwo twĩ secured. However, niki kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna allocation nene after gĩthomo. Niĩ hakwa ngĩciria nĩ ũgima wa mwĩrĩ kana health itũ nĩgetha mathibitarĩ maitũ aciari aitũ rĩu age ya aciari aitũ makoragwo nĩ andũ a tũtawa nĩ andũ a thibitarĩ nginya kũrĩa macinani na nĩguo kũragĩthiĩ. Mangĩrega kũrorwo na health sector ĩkorwo ĩkĩheo mbeca iria nyingĩ tukorwo tũgĩaka thibitarĩ iria nyingĩ gwĩciria Kenya ti itũ rĩngĩ. Budget ĩno ndĩrarora Mũkenya tukirora kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩraheo kipaumbele housing. I mean president agĩũka tũkorire ithuothe twĩna nyũmba citũ niĩ kĩndũ hũraga mũno ta housing na nĩ kwaga kũmenya tondũ Tathiĩte kũria handũ kũrĩa gwitũ Nyandarua no karũgano kau nĩ ngũkũhe twauma rĩera-inĩ na nĩ ndarengwo. Housing wa mĩrora ĩraheo mbeca twakĩrwo nyũmba no tũtigakorwo na mawĩra. Twĩragwo atĩ housing nĩyo ĩtũmaga atĩ ĩkahe imwana wĩra. Niĩ ngathoma ngagĩa digiri yakwa, Maina agathoma tũthiĩ tũgake tondũ ithuothe tũtikĩrĩ architects, ithuothe tũtikĩrĩ plumbers. Koguo tuoe Kenya ĩtuĩke nĩ ya aki. Koguo ithuothe tũgĩthiĩ tũgĩthoma wĩra wa mĩako. However, digital harĩa rĩu youth ĩno yagĩrĩirwo kũrorwo and creativity. Thaa ici bũrũri witũ harĩa ũrorete na harĩa ũrathiĩ twagĩrĩirwo tũgĩkorania na digital ĩyo. I think niyo ĩrahũrwo mũno na kwenda o harĩa Mũkenya onera kanya atĩ no njikare gwakwa ngĩe na internet hote kũruta wĩra ona mawĩra ma nanja itakũruma mũndũ itagũthumbũra mũndũ nyone ciringi yakwa tax ĩgekĩrwo hau thĩinĩ. Rĩu ndĩiguire atĩ nĩ tũrĩrĩhagio nginya wagũra thimũ nĩ ĩrekĩrirwo ka excess duty at 25%. Tondũ thimũ nĩ nyingĩ ndũngĩhota kũoperate tũtarĩ thimũ. Thaa ici ũgĩtĩrwo kawĩra nĩ thimũ ĩyo. Koguo it's a necessity. Na nĩkĩo wonire atĩ maikaraga ũguo makarora nĩ ahena mbeca. Of course niĩ nĩ ngĩroraga gambling no maragĩkĩra ndirĩ na thĩna na ĩyo. Wakĩ gamble we taxo tondũ it can be a disaster to a nation. No rĩu rĩ creativity ya imwana ici youth ĩno twĩnayo rĩ ĩno arauga mahũrwo rithathi agacoka agoka kũmarĩha rĩ handũ ha mahũrwo rithathi amarĩhe rĩ ndeherie tax ĩno marekĩra digital-inĩ or whatever it is make sure that atĩ Mũkenya mũnini mũyuthi ũcio mũnini no ahote kwĩrutĩra tũwĩra twake. Na Maina ũngĩrora wega ngũthikagĩrĩria Kevin na ndona mbeũ njĩthĩ mũno makĩria twanaigua thirikari ĩkiuga mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũkũhe mbeũ njĩthĩ 100,000 mawĩra, mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgwĩka ũũ, nĩ tũkũnyihanyihĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Ta rĩu kũrĩa kwanyu Gĩthũrai wauga atĩ mũndũ angĩremwo gũikara Gĩthũrai no acokire gĩcagi. Ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ kũrĩhĩra license mũndũ wĩna gatuka mũndũ wĩna kĩ ũritũ ũrĩa wĩho ũrĩa mbeũ njĩthĩ maragerera ndagĩka ĩno ũngĩtatua atĩa? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ndindĩkĩrĩrie na mĩena yothe tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ twambe tũingĩre kũrĩa gwitũ Gĩthũrai gĩa 45 license
iria irarihio kuria whether it's county government kana ni national government or korwo license ikirihagio ni county government ugakora mundu kawira gake na ni tondu ndirarugama kuria Mwiki Githuragia 45 that is one of the agenda gutigirira ati aikaria Mwiki kana aikaria Githuragia 45 ni marorwo handu hau. I will stay down toe by toe with my governor, whoever the governor will be, ati ugakora muikari wa Githurai enda ni kwenjenjaga kana ekoragwo na kanyuthi na kanyuthi kau gake o mweri ringi kaingiragia 3,000 no ugakora marua make ni 8,000 mundu ucio ni wira uriku araruta hau. Na tena no nyende ku introduce kindu kingi thiini wa county government ito ya Kiambu ati no ukorwo na lipa mdogo mdogo we okorwo uri haga kinyothi giaku ndwito muthenya hingo ciothe ati okorwo renja ciringi 100 ugakorwo ati daily ni 100 ni gukorwo na riri wi lipa mdogo mdogo ta ikiria nayo kanjo itu tafadhali makorwo mari lenient na aikari aitu tondu riri biashara irithi muno njoke njire mubeu njithi hari kindu mataraelewa mambe mamenye atiriri thiri uria Kenya inaguo thaici ni 12.8 trillion almost 13 trillion riu ndenda ni break it down nigetha makigwa thiri uria Kenya inaguo ri mundu akamenya ni hathara iriku enayo thiini wake ona ataumite nyumba guthi guthukuma akamenya atiriri ati uria twinaguo wa guku Kenya ni 5.2 uria tukombete locally kuria I mean 7.2 tumaja ni 5.2 riu ndenda tukinye tuke ati ni 12.8 trillion ri ungitua kugaira o mundu thiri wake uria uraown Kenya we as an individual thiri uria we naguo ona utokirite tungitua kugaya tuge ati we riu urikirihaga tukuriha thiri o witu 13.8 trillion na miaka 30 we o mundu thaici ena thiri wa Kenya ciringi 228,571 ucio niguo thiri uria we uraown Kenya thaici o mundu tigana ndetaici mucoka mugi atiriri ati economy ni rakura atia kana gatari gaciare nie Maina wa Githurai ona thire ndanyita mbeca icio na nicio ndiraunwo no tuguthi na mbere na gukomba guku ri urakomba na tutirona maumirira ndio kaba ukingombei no wa ngombo kanjira atiriri Maina wa Githurai ndagukomba ciringi 100 no ndagwakira thibitari ndagukomba ciringi 200 no 200 ri ni ndagwakira playing ground riu urangomba na ndirona maumirira urangomba na no kuhinyiriria tutanathie gwetha thoni ndagika imwe Kevin kuria kwanyu horo wigie fertilizer na to ni kwarimi muno makiria horo wigie production ufuatie kumurikwo atia subsidies iria cieheragio ni thirikari na gwiciria thirikari ino yokire itagitete subsidies ciothe ciekiritwo ni thirikari iria yari ho mbere tuhenagio muno hindi iria fertilizer ĩyo ati ni irakinyira murimi wothe gwitu twandikithia maritwa ona to ni tukiandikithagia muno magoka makarora mugunda waku makauga mugunda waku ayo corona na fertilizer ya mihuko ina kono umwe kana iri no ni maretekira kana ni marenda ngoro na production the same then uhoro ucio wigi urimi ona tukiheanaga subsidies in farming gwitu tulimaga waru migunda irimitwo waru miaka yothe nie thomete na waru na thaici ucio cirarimu to hanana waru iyo nutrients yayo thaici tiri ucio uri ohana no na tene uria gwakoragwo na agriculture extensive officers aria makoragwo magithiururuka kaundu kau tondu hindi iyo ni ngujugire hindi iyo ni twaroraga muno agriculture thaici ni twamitiganirie Maina kwaragia uhoro wa thiri riu kireke ngikwire ati thaici Maina ciringi hari ciringi 4 thirikari irenda kuhuthira na budget ino maraririria uhoro wayo ciringi 3 cirauma hari taxes hari ciringi 4 thirikari ikuhuthira 3 ni Mukenya urutite na through magoti no ciarutwo ri kiuria kiri ni kiria ngiuragia ri ni mane tukirutaga magoti maya turona andu maranyitwo na mabilioni na mamilioni nyumba accountability iria tukoragwo twagite
Kenya tu besha by the way ngugeragia gwika very simple comparison between Kenya na Tanzania forori tungikorwo tuiganaine thiini wa okoro wa miaka kuma hindi ya independence na thaici iona tukiroraga mena budget ya about 3 trillion 4.8 yao ni heavily on production itu ni on taxes. I think ni kaundu twagirirwo turore muthuri murata wakwa uthiaga kurima itunguru kuria Tanzania ni ngumuria ndeto icio ciothe tondu na Kenya na marorera mabururi turigainie ni undu wa maundu maya twina Kevin orondo mwana maina mwena uyu wa studio no mbere ya tuikirie hanini nigetha tucokererie na gathoni njitikiria twambe tuthie nginya kuria county-ini ya Mombatha guku ni ku indo nyingi cingagirira ona maguta na indo nyingi muno makiria tuigue uge wa muikari wa Mombatha Made. Thank you na ngatho nyingi ni ndira kunyitana njira njega ndi guku mwena wa gicwa-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithii na mbere na uge waku nigetha tugithikiririe uge wa muingi wa kana aikari ya guku Mombatha maragitwira atia iguru rigie wonjoria budget turakionire ni iragithomirwo nigetha magitwire o kuringana na kiria maronire githomo budget-ini ni marona kai gigukorwo gikiguna wonjoria muno makiria thiini wa kaunti ino ya Mombatha reke tuigiririe tuigue uria marakiuga kuma guku kaunti ino ya Mombatha. Amari twajeta gugithato wa Njuguna ndi muikari wa Mombatha na maundu mau marauga ma wonjoria ri na budget iyo ri mbeja ici no kuia maraiya ona mathoma cigana magutura matuyite no turauga ati ni maiye no kahinda ni kamwe tariki na kandi koguo ri ni ona mungitura ona matwandikira ni tirilioni cigana turamera ria mbeca icio no amenye ni one time biashara wewe mwenyewe ni unaona ule biashara yuana yani daichi kuria ni kubahatisha ni uthi ni umenye guthi maguru ni umenye nginya yani ututire na kindu kiria tungiuga ni mundu tu atuthomere atuyire tuyethera bunge bunjo mundu tumuinukia arĩngĩ mĩaka ya hau gabara biacara ikoretwo ihana atĩ ũrĩ yarĩ njega mũno kamũira mũthuri wĩtagwo Kenyatta athiĩ no kuma ũyũ woke wa Sugoi-rĩ ndiakwenia wa Sugoi nĩ agũtũraga handũ harĩa tũkinyĩte ona fare ya gũthiĩ matu-inĩ ti mbeca nyingĩ thaa ici na ngwĩra thaa ici Mombatha ti Mombatha ũrĩa yani ona ũngĩrora yani we mwenyewe tene twetha ni parking twethaga thaa ici ndũrona gũtirĩ parking ici empty andũ maratiga nginya ngari mũciĩ gũtirĩ yani maguta yani bei ya maguta nĩ tarĩ ũgũrĩte kĩrĩa nĩ tarĩ kũrũmu ũragũra. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi Ndũng'ũ wonjoria wa Mombatha kũringana na wonjoria mĩaka yothe ndutĩte biacara-rĩ harĩa tutanakinya 2013 tuke hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wonjorithia ũrarĩ mwega mũno no hĩndĩ ĩno thirikari ĩno ya UDA ĩraingĩrire macoka manyitana wonjoria nĩ ũthehete thĩna mũno ũkona kinya kũ import duty cia igũrũ mũno na magoti koguo ũrathondeka kaũndũ gwĩtagwo atĩa gwĩ sustain peke yake thikũ ici nĩ hard to mount. Thengio na ngatho nyingĩ ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra maoni mao makiuga nĩma wonjoria nĩ ũkoretwo ũritũhĩte na njĩra nene mũno ona thengia gũkorwo budget nĩ ĩragĩthomirwo makiuga rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkoretwo rĩthũkĩte mũno na matirona kaĩ budget ĩrĩa ĩragĩthomirwo ĩgũkorwo ĩkĩmaguna na njĩra o yothe. Ndirĩ na mangĩ gũcokia moro na kũrĩa studio andũ-inĩ a Kiroro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thegio Made kuma kuria kaunti-inĩ ya Mombatha ucio nĩ uge wa aikari a Mombatha ndĩrenda twambe tũthiĩ kahinda kangĩ ga gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũgũcoka na mwena ũrĩa ũngĩ wa gathoni mena Madam Juliet na ningĩ no tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka harĩa mũthia thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success.
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Family gucaria kihoto thutha wa mwendwa wa gukwira bururi-ini wa Dubai athiete wira. Arimi kurigwo hathara thutha wa itweka ria tiri ruhonge-ini rwa KTDA uthaya. Na gikundi kia andu akuru gukaya ni gutiganirio ni aria mafatie kumarora thika. Thamaki ni ethe kure na ni ethe thie wega endaga mai mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs ni inyitagwo ni tutambi muno na ni ciende imwe ni ciendetwo ni tutambi na imwe itiendetwo. Riu kira twikaga ri ni wewe ta murimi ri ni umenye ni iriku ingiranaga na iriku. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ mitambo-ini ya Inoro TV tabarĩra-inĩ ya uge waku muthenya wa umuthi tukirora uhoro wigie wonjoria na ukuria wa bururi na mukiro uyu ungi wa studio turiona Dr. Juliet Kimemia uyu ni wa ruhonge ruria rwa wonjoria rwa KNCCI kuma kuria Kiambu. Dr. Juliet kiumia kihituku minister agithoma maundu ma budget ni atariria ati thirikari arongoririe ati bururi ugukora na gicunjĩ kia 5.3 harĩ igana no kumana na maundu matiganite maria mathiete na mbere na guthingithia bururi ni makona maratanya ugukora na gicunjĩ kia 5 harĩ igana. Tukirora maundu ta mabara iria cirakorwo ni kuria mabururi-ini ma arabu maria maratuma okorwo ni ta thogora wa maguta okorwo kiambatira na maundu maria hihi mari guku bururi-ini ni mihenge iriku yo itumite ati bururi uthingithite nginya ugatuika ati uhoro wigie gukura gwa bururi-ini marona wahota gukorwo ugikururia hanini. Thank you muno Gathoni. Nima thogora wa maguta niguo ukoragwo ukidetermine wonjoria uria ugukorwo uhana. Koguo ni tuonete bei ya commodities cigithii iguru na bei ya transport guthii iguru. So tari ni twiriga kwaria na andu a kuma Pakistan makiuga tondu Pakistan niyo iguraga ka macani maito mothe na menye macani gwicie ni namba 2 foreign exchange ana koguo ni marehaga faida nene muno guku. So kwina levy irongereirwo na ni twaikarire thi giikaro na timu ya finance committee tongoretio no Amucoba kuga levy iyo yongererwo macani-ini maria marathie tondu ona tutira understand kiria kingituma thirikari yanjie gu tax kiria turatuma na kuria nja na twendagia na mbeca na bei njega. So ni twaputire across request ati levy yo 0.8 on export cia macani yeherio tondu nirarehaga hathara nirarehaga shock kuria thoko-ini itu na no itume aguri aitu majie kugiraga macani kundu ta Ethiopia tondu Ethiopia ona ni marakuria macani muno na kahua. So riu makiuga levy iyo ingiongererwo ni magwetha thoko kundu kungi no menye riu tungi lose market teyo ni kwarituha makiria na riu ni masingurire out maundu ma transportation cost cia logistics ati cithiete hakuhi maita mana iguru ni undu wa bare yo ikoretwo kuo
na bare no affected ginya thoko iria nyingi nene muno cia Kenya ta the United Arab Emirates na China na ona Israel ni tukoragwo twina uhusiano wa hakuhi muno. Ona Iran yo yenyewe, Iran ni iguraga macani muno kuma Kenya. Koguo thogora wa maguta urehete complication nene muno. Koguo ona tugitetagia thirikari hau ni harehete uritu both importing, exporting and ona local tondu angikorwo mufanyi biashara akigira indo ciake marigiti tene ararihaga 200 riu arariha 500 mbeca ciake na cia murigo na ndangihota kwendia na bei iguru tondu consumers ona matiri na mbeca. Koguo generally ni turagirira ihinda-ini iritu no nyende twihe mwihoko tondu kwina maundu mega marathie na mbere. Munene witu tondu ni mukionete ithuothe ni twendete muno gucera na okundu acera ni acamanagia na business community na makandikanira bilateral agreements. Agreements icio ni citumite Kenya imenyeke muno. Koguo takore witu Chamber of Commerce every week twina delegations inya ithano from different countries no the mareda ko invest guku bururi-ini. Koguo ni gugukorwo kwina maundu meru na partnerships jeru na njega tondu ginya thirikari yo yenyewe ni thondekete new regulations. Tari for example twina program tureta accelerator program ya Africa Continental Free Trade Area ya ku promote trade between Kenya na African countries. Na turaja na Ghana tondu Ghana nikuo headquarters cia Africa Free Trade Area mare na tuna consignment turatoma end of June. So Mitchell Courts ni tekerete ko gutwika consolidator na riu chamber niyo tura mobilize. Koguo ona ni gwishira not to forget mushama a show like this one ya kuelimisha arimi uria mage participate tondu ni thoko njega muno. Tariu ungithie supermarket ya Ghana tha ici kuria Accra ugukora kahua produced in Kenya but processed and packed in the UK. Kiro imwe ya kahua iredio 3,000 kou na nona ni Africa no indo ciuma guku cigathie Europe. Africa Continental Free Trade Area yokete very strongly ko promote direct trade. Mashani tagu iria korea West Africa ni luxury. Koguo ritemwe area guku generously endagio 80 korea eredio 500. So kwina support nene muno thirikari ekereire na regulations ciria cirateithiriria riu arimi gukorwo na freedom. Nwi tene no muhaka magirendirie kahua through the coffee exchange kana through mashani through KTDA na iria no muhaka regirathire the cooperatives stringent marketing systems nishi thondekerirwo muno ni thirikari na chamber ni hetwo mandate nene muno na riu tondu chamber tukoragwo tuhana ta thirikari riu ungithie every county niri a structure that is similar to the county government. So turenda kuhuthira platform iyo kuelimisha ojoria on board
small cooperatives, self-help groups tukamateithia gwika value addition na kumalink both na large local enterprises na foreign investors. Kwina bill irahetukirio ya sovereign fund na iyo iramurika utonga wa itura kuheo aria maikaraga ku. Okoro itura nire ya mining sovereign fund iyo nira hotithia shitagwata kiria giothe gikuoneka kuma mining kana urimi utwika shiratigirwo community. Currently ugirora ta mining community tigagirwo 10%, county government igatigirwo anga 15%. Ici ingi ciothe cigoka national government cirorete naja. So thirikari ni rageria muno na no nyende ona tukimihuraga tumihure tumiroretie na nyumba na tuteke advantage ya atongoria aitu aria me thirikari-ini. Agriculture minister witu etagwo Mutahi wa Kagwe, creative economy na niwe rarehe mbeca iria nyingi muno ni William Kabugu na wonjoria ni Lee Kinyanjui. Kwoguo tukihura tukiuga one term kana two term tuhure turoretie na muci. Thank you muno Dr. Juliet, ni ngatho muno makiria ni gutuhe icio ciĩgiĩ wonjoria, no turikoragwo tugithie na mbere na gugwita nigetha ona ta mibango yo wakorwo ugitariria iri kuo ya uria arimi mangikorwo makigunika, ugatutariria na nigetha arimi na onjoria makohiga. Kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie mukiro uria ungi wa studio kuri Gĩchimo Joseph nigetha onake akorwo agitiriha na ageni yake. Gatho ni na tugitiri hamwe na oyonge wa studio thiini wa ndereti ito ya muthenya wa mothe ya uge wa kukuria turagithie na mbere na kurora Mukenya atigitwo hande na Kevin Orondo mwe na Maina wa Githurai. Kevin kuma kuria county-ini ya Nyandarua. Tukirikiriria tondu tutire na ndagika nyingi, ni atia hihi thirikari ingika, ni atia hihi thirikari cia county cingika especially kuria kwanyu Nyandarua nigetha gutigirira ati Mukenya ni amuri kuria kwagirire. Thank you. Ona tugitiri ha niona nitawathoma meciria makwa to ngwandikaga tundu haha ni ciuria ngwiyuragia hihi Kenya ni turaikara beyond our means. Na ngukiandikithia na Githungu, is Kenya living beyond its physical means. Nigetha tukorwo tukiyurania ni hihi ona we mwandiki wiriria wandikitwo kamushara gaku aheo ni wika ka budget gako ungikora ati kamushara gaku gethi wakiria ukiheagwo hingo ciothe wikoraga we mathire-ini. Koguo nie nguga tuikare within our means. Agikorwo turoya 3 trillion budget itu ikorwo 3 trillion nigetha tukorwo tutari na mathire macio maingi no tuhote uria tukumenya no ona tugitirihaga njitikiria aikaria gwitu karau no mahure tondu ni ma tukiri na githurano kiguka na niho turi tha ici na ni githurano murane na ibande niguo ndiraigua ati andu makirwo ni maredi ibande no ni mwena uri ungi nie ngwirire ona ngiambiriria show nie ngoragwo thutha wa gitungati to gitungati giki gitu nikio gikoragwo gigiturwirira mundu uraigwa ruthiomi ruru rwa mugikuyu wothe riria twina mathina Nairobi ino ni gitungati giukaga. Koguo nie ngoretwo kana ngoragwo thutha wa Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP na mweri 16 twina githurano tugietha mubunge ona ni ndarugamite ku gietha giti kia mubunge no kura ciakwa cigikorwo ci nyingi cikihura kasuku ciake cikihura irefe. Koguo nie ngitwa ndikwendia ruriri ona korwo ciihura kasuku na ciore ungitwendaga cirihora irefe ciake cikihura ndikwendia ruriri. Nie ngoretwo ngisupport Sami Douglas Kamau wa Waweru etagwo Waweru tani koguo nathie bunge bado ngaigwa ndirio kuo na mweri 16 aikari itwa Kalau Nyandarua tafadhali tumeria kuria nenda maturehera matresi tukoya tugakomera maturehera michere tukamera gwitu ni Nyandarua tutihutie no tukoya
no kura mweri 16 ngomuria na gitio muno tugathura mwanake ucio he kiugo aretirwo ndikwenda kuga no he kiugo aretirwo ni mubungi ungi na tu wako ni gukarokire ndikugweta ritwa no ngumwira riu ithuĩ turenda icio cia kou tondu niwe witu ucio niwe tukurwo sawa thank you Kevin tukirikireria ringi ndereti ino yothe iratiga mbeu njithiha na ukirikireria wa mbere njire murata wakwa haha ni atige gwitigira Moses Kuria aretanire cukura na ni ndirauga ndicukura tondu ngorogo thutha wa gitungati gigwitwo gitwa gacage rihe ni ndauga tondu ni njaragia uria kuri njoke njire murata wakwa haria ugwitwo Juliet ndaigauga thirikari tumihura tukimiruragia na nyumba tutiramihura tukimiruragia na nyumba tukimiruragia na nja tondu kuingata na ni njugaga ni one time na hingo ciothe njugaga ni one time uguo Juliet tiga kuhithirira mehia moko ni mehia ri metwo mehia ndungiuga turathwo maguru ucoke twire tumicokie na thiini njuge kindu kingi nie nditambe unjithi ngetwo Maina wa Githurai na ngacokeria Inoro ringi ngatho ni gutwitaga haha tugakirunga 2-3 njoke njire mbeu njithi ati tukaze kamba na twitikire kuruta mawira maria mari kuo in the meantime tukimenyaga wagiriru uri uri njoke njitikirio tu ngeithio andu eri atatu tu nigetha ndite muthenya njuge ni ngugeithia maito wa Njiru haria hothe ari mena Gitonga nio maciarire njambeno yaragia ma na igutura yaragia ma na njuge njitagwo Maina wa Githurai na ndirarugama kuria Githurai gia 45 Mwiki Ward MCA ngamera mukanjiu kihinda ria kinya ni tondu ino ni njambe ria mwinayo na mutikone ngi na noni ngamu amura ne kurehera itangatho aya ndio ndio watigwa na heno second that yorani ndaririkana ndina muci mutumia no akiuge ndigukria no akiuge ndigukiona kindu gia kuria tondu ngiriganirwo ndina mutumia na ciana na ndakimageithia na muciari wakwa maitu Nyokabi na muthee wa Weru me haria All Kalau ona ikia kura na ikari yothe All Kalau ndimacokerie ngatho kwanza muno ni undu wa kunyitirira hindi ya nomination no thaici tukiri hau turanyitirira Douglas na aciari akwa ona ni ngukiuga no magiciarite njamba tondu ngwiciria ni nie wa mbere gugiuka live show ya TV na ngwiciria hadi ho mwisho no tukwenderea family itu yothe koguo no tukwenderea na legio muno na hari kiama kia DCP tuma turathi pati tuma turathi pati kiama kia DCP ke imara thutha wa gitungati na niho turi thaici thank you muno Kevin thank you muno Maina wa Githurai na mwagicoka mukigeithie aria othe mugitigire o haria mundu agikoragwo tukiuma na Gathoni wa Jehia rondu mwe na Madam Juliet kuma KNCCI na Drakiona ni tuma na andu aingi muno makiria aria magikorwo magitwandikira kuhitukira njira citiganite thank you Mr Kingori kuma kuria mwena wa Laikipia ona wa njira wa tinda wiroreire Gathimba kuma kuria Nyeri wa njira ati budget ino ni ya gwika campaign orondo mwena Irongo wa Dasha kuma kuria mwena wa Kahatia orondo mwena kuria mwena wa Mombatha uranjira ati jeshi yaku yothe ya nduthi ni kwiroragira ni ngatho muno makiria ndiwika Gathoni ena ndumiriri cigano na no ni hakwa ni ndarikia ni njitagwo Gicimo Joseph ngikwendera kiumia kirathime orondo mwe na muthenya murathime hau utigarite ni ngatho muno Gicimo na togo watariria mukiro uyu ngituma na Dr Juliet Kimemia tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gutuonera kamweke na handu-ini handu othe aria magikorwo magitwererera muthenya wa umuthi kuria YouTube ona Facebook ona gututumira ndumiriri kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi ni ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo kinyita itemi riaku thiini wa tafarira ya uge waku iria igukinyagira o muthenya wa mwambiririo kinyagia muthenya wa gatano thaa 5 kinya thaa 7 cia miaraho nie njitagwo Gathoni wa Jehia gia na muthenya mwega.
your fanikisha journey with Equity today. Eczema yokaga from the first 3 weeks of life. By wiki ya kaigana ya gatatu he ciana nyingi, and onagiaga guka hindi yo guo ri he ciana nyingi ukaga in the first 5 years of life. Nĩguo menyanĩtie Mdarmia ndamweterera mũno na ndingĩheo nginya gacai. Nĩkĩ? We nĩ ũramenya ũcio nũ? Nĩ CEO wa kambuni cia Dalmia. Ũgwĩciragia no mũnyuanĩre cai? Sinam, horra, ndĩ haha. Ndonyona. Weru nĩwomĩra? Tareke, niĩ nĩndĩroka. Rĩu nĩ mũroneka. Mũrĩ andũ arĩa meragwo nĩ makaga. Makoroba manene mũno no nĩ iroto-inĩ ciao. Nĩkĩo kĩhiko gĩaku mwĩna cabi gĩathirire. Thamaki nĩ ethe kũre na nĩ ethe rie wega. Endaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno na imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Gĩtarĩ ndũgecirie no ũhenie. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ũkoragwo wendete mamu wanyu mũno na no wĩke ũndũ o wothe nĩgetha ũmũhonokie. We ona no ũtigĩrĩre atĩ nĩ wanyitithia Rani mĩgwate. Nĩ mũtumia wakwa. We wandindĩka nĩkĩ? Ndauga wikare kũraihu na niĩ. We rĩu no gũtinda ũkĩnungĩrĩra. Mũnene Bill, mahecia njĩra andũ a thitima nĩ magũkĩte rĩrĩa thitima ciorire gũkũ. Atĩ? Angĩkorwo Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na nĩoĩ nĩ agĩrĩire gũtũhe rĩera tũhihie na nĩoĩ nĩ agĩrĩire tũkorwo twĩna mĩtwe mĩega na agatũhe rĩ, nĩ endaga tũmwĩre thengiũ rĩ, what about a human being? Ririkana onawe muonere ũcio waku wa maũndũ no ũtũme wonanie na ũtũme mũndũ ũngĩ ahote na kũgĩa gũcokia ngatho ĩyo. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Hiyo wamekula yote. Utachukua kitu kwa kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku? Kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymark Animal Feed. Ndio. Joymark Animal Feed. Rudia ndo ni sauti. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Ino ni Winners Gardens Phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Rĩu twĩna broti cia kuma 200,000 na ciringi 500,000. Mĩgũnda itũ yothe no ũgũre na ũroke gwaka. Na Mr. Jengari mĩgũnda ĩno rĩ ĩna title o proti na title o proti na title eni Hore thimo 0798 555 444. Ni ceceni ya Inoro TV.
Gatho cia mwanya mwiroreri kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 o harĩa hothe ũranyitanira na ithuĩ tũcokeria ngatho cia mwanya mani mohoro mainoro mĩaraho kũrĩa tũkũharĩrĩirie mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria na marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere o hamwe na kũmatha na kũharĩrĩria gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ mainoro niĩ njĩtagwo Kate Muthoni no mbere ya tũingĩrĩte mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro twambe tũmũreke mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie ũmũthĩ marĩa tũkũharĩrĩirie inoro mĩaraho famĩrĩ gũcaria kĩhoto thutha wa mwendwa wa gũkwĩra bũrũri-inĩ wa Dubai athiĩte wĩra arĩmi kũrĩhwo hathara thutha wa itũĩka rĩa tĩri rũhonge-inĩ rwa KTDA Othaya na gĩkundi kĩa andũ akũrũ gũkaya nĩ gũtiganĩrio nĩ arĩa mabatiĩ kũmarora thĩka Orege gakunyita ũgeni mohoro-inĩ ma inoro mĩaraho na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ ma inoro mĩaraho tũkorwo tũkĩanjĩrĩra na riboti ya kĩeha kũrĩa famĩrĩ ĩmwe kuma Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao ũrĩa wakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga bũrũri-inĩ wa Dubai na nĩ thikũ nini tu thutha wake gũkinya kũrĩa abatiĩ kũruta wĩra famĩrĩ ĩracokire kũreherwo mwĩrĩ wa mwendwa wao na nĩ thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda magĩcũrania ũrĩa mwĩrĩ wa George Shira ũgũkorwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ famĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Nduberi Kiambu marakinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wohete thabarĩ gũthiĩ gwetha wĩra bũrũri wa Dubai no akinya makĩmenyithio igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake thikũ ya gatatũ ona atarutĩte wĩra na hau gũtiĩ kũgĩa na communication ĩngĩ ĩgiĩ Shira na famĩrĩ kana nyina kana andũ ao nĩ tũkoretwo tũgerete mathĩna maritũ mũno na makĩria kuma date 3 rĩrĩa communication yagire nĩ tũthiĩte nginya gwa thirikari na nĩgetha mwana tũhote kuona kĩhoto gitũ ũndũ wa mwana ũcio witũ ona gũtuĩka famĩrĩ ĩno nĩ marahotire kũreherwo mwĩrĩ mũciĩ rĩu marenda gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao mũndũ oimĩte kwa mũgima na ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ tũrehoya ona mũciĩ gwitũ kana hihi ona bũrũri ona makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũgĩte makesi maingĩ nĩingĩenda kana tũgĩa ta famĩlĩ andũ acio marĩ ikinya rĩa igũrũ mũno nĩgetha gũtikanagĩe na ũndũ ta ũcio rĩngĩ nĩgetha mamenyeke ũrĩa megũkwo agent aya rĩ makinyũkĩrio makinya kũringana na ciĩko icio ciathiĩ na mbere ũrĩ mwana wakwa famĩrĩ ĩno ĩrakoretwo mageria-inĩ ma gũcokia mwĩrĩ wa George Shira na mũciĩ na maramenyithio gũkinya kwa mwĩrĩ ũyũ ũrĩ ta mũrigo na rĩu marenda mĩtaratara ya mathiko ĩtanarĩkĩrĩra thirikari ya Kenya na ya bũrũri ũrĩa athiĩte gwetha ũboco mateithie gũkinyĩra kĩhoto no hena ruo rũnene mũno no tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi-rĩ niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũciari wa George mũtumia wa George aciari yake mone kĩhoto kĩa mwana wao handũ-inĩ ha Thegio Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma arĩmi 40 arĩa mahutĩtio nĩ itũĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩaumanire na gũtua kwa mũtaro wa maĩ nĩ mahũmũkĩte na nĩ thutha wa rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ rwa KTDA kũruta ciringi mirioni 12.1 iria igũkorwo ikĩmarĩha makĩaria thutha wa gũcemania na arĩmi a mwena wa gũtuĩka Othaya arĩmi aya maugĩte nĩ metĩkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa mararĩhwo kuona oho rũhonge rũrũ rũgũkorwo rũgĩcokia guoko na kũmahe maĩ ma kũrĩma kũmakĩra barabara ĩrĩa ĩhutanĩtie na mũtaro ũcio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ matũũra-inĩ ma Gĩtuĩka iria-inĩ na Mũna-inĩ Theuri wa Mbogo nĩ na riboti ĩno makĩria
Thutha wa mbura ya muneko ĩrĩa yacũngĩrĩria ituĩka rĩa tĩri mũtaro-inĩ wa gũthondeka thitima wa Ngura, Othaya kaunti ya Nyeri, rĩu makĩria ma arĩmi 40 arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ mahumũkĩte thutha wa rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ KTDA kũrekereria ciringi mirioni 12.1 cia kũmarĩha. Tũgũkĩte gũcompensate andũ arĩa ma-affectirwo nĩ maĩ macio, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twa distribute checks equivalent to around 12.1 million kũrĩ aikari arĩa ma-affectirwo nĩ maĩ macio. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ mwena wa Gĩtũiga, mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ĩno ya Ngura wa Mbogo Mũkundi akiuga nĩguo gwĩthema na mũtino ũngĩ mahinda-inĩ mokĩte KTDA nĩ gũkorwo ĩkĩrigĩra itahĩro rĩa mũtaro ũcio wa maĩ nĩguo ndũgakorwo ũgĩthingwo nĩ gĩko kĩrĩa gĩikagio nĩ mũingĩ kũrĩa maigĩte keheri ciringi mirioni 20 kũrĩkia wĩra ũyũ. Tũrenda gwĩkĩra sensors thĩinĩ wa kanaro ĩrĩa yothe such that maĩ magĩkinya level fulani ĩgakorwo ĩgĩsense na automatically gate iria cingĩragia maĩ harĩ igakate ikahota kũhingwo. Nikĩo tũrenda gũkorwo tũkĩiriga kanaro ĩyo nĩguo twairiga twĩkĩre nginya CCTV, koguo nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩmonitor maĩ ũrĩa marathiĩ real time from harĩa tũproducagĩra thitima. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩa Gĩtũiga akiuga nĩ mamũkĩrĩte marĩhi maya na ngoro njarie kuona nĩ magũkorwo magĩakĩrwo tabarĩra ingĩ ta barabara na kũheo maĩ ma kũrĩma. Gũkũ akiuga matiraikara na hahũ ya ituĩka rĩngĩ kuona mĩtaratara mĩandandũku nĩ mĩgathĩke gwĩthema na mũtino ta ũyũ. Ithuĩ tũrĩ community ya itũra rĩrĩ nĩtũiganĩra nayo na gĩtũmi nĩ ũndũ project ĩno rĩ tũrĩ party yayo na tũrĩ stakeholders na tũrĩ arĩmi a macani na harĩ CSR matwĩrĩire magũtwĩkĩra ĩmwe nĩ ya gũtwĩkĩra maĩ ma irrigation, ĩyo ĩngĩ nĩ ya gũtwakĩra community library, na ĩyo ĩngĩ nĩ ya gũtũthondekera barabara ĩrĩa thiĩte along that canal line, na nĩ metĩkĩrĩte na mambĩrĩirie process ĩyo ya gũtwĩkĩra maĩ ma irrigation tondũ nĩyo twahete priority ya mbere. Nikĩo tũrenda gũkorwo tũkĩiriga kanaro ĩyo nĩguo twairiga twĩkĩre nginya CCTV, koguo nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩmonitor maĩ ũrĩa marathiĩ real time from harĩa tũproducagĩra thitima. Koguo twarĩkia kũiriga nĩ ũndũ wa security tũgwĩkĩra kanaro ĩyo yothe CCTV na nĩguo tũkahota kũmonitor maũndũ macio mothe. Mĩeri 3 mĩhetũku mĩciĩ 9 nĩyo yahutirio nĩ maĩ macio ma munĩko marĩa matũmire KTDA kwaga kũhũthĩra thitima ĩyo na gũcũngĩrĩria hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 60. Aikari acio marĩ ta 40 na tũtikoretwo tũkĩproduce thitima na koguo tũkoretwo tũgĩthiĩ hathara na nĩ tũra estimate tũthiĩte hathara ya kĩndũ mirioni 60 kuma rĩrĩa twahingire kanaro ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Thengi mũno Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka riboti iria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria, Commission ya bũrũri ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩyo KNCHR nĩ ĩheanĩte riboti ĩgiĩ mũtaratara wa kũrĩha arĩa ihoto ciao cia mũndũ ciagaраrirwo nĩ kũrĩa President William Ruto aratongoria igongona rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi Nairobi. Kũringana na riboti ĩno, andũ makĩria ma 245 nĩ moragĩtwo kuma mwaka wa 2017, magana ma andũ makĩũragwo na angĩ magathamio kuma mĩciĩ yao. President Ruto augĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 2 cia kũrĩha family cia andũ aya, akĩhoya mũhera handũ-inĩ ha thirikari kuona mbeca itingĩcokia muoyo. The Commission also notes that collective reparations offers an important opportunity for healing fractured communities, rebuilding social cohesion, and restoring confidence in public institutions. Investments in community infrastructure, psychosocial support services, memorial sites, and community development initiatives can serve not only as remedies for past harms, but also as symbols of the national commitment to reconciliation. The police officer hurt while keeping the peace, and the family mourning a loved one are not rival camps. They are all Kenyans. They are all part of one national body. When any one of them is wounded, Kenya is wounded. And a nation does not heal by choosing whose pain matters. It heals by acknowledging all suffering, pursuing justice for all, and committing itself to doing better.
Riboti yao nitogothi na mbere kurumaniriria nayo niguo tugutariria maria marathi na mbere kwiyumiria. Tugithi na mbere mucemanio wa gucaria thayo nuthaganitio ni athuri mwaka-ini wa Kenya na Somalia niguo kurehe hamwe ndorere igire iria ikoretwo igiukanirira na gucungiriria ikuo cia ndwana na ni thutha wa bara gututhuka. Mucemanio ucio utafanitio mwena wa Elwak na muoroto wa gucaria kihonia kia ngui cia mahinda kwa mahinda. Athuri aya makiaririria kiria gikoretwo gikirehe ngui ici na oho kwariria makinya maria magukinyukio niguo kung'ethanira na uthuri ukoretwo kuo. Wote wameafikiana kwa kudumisha amani, na shida kama hiyo tena ya kuuana na hiyo visanga imeletwa na wahalifu, na upande baina ya Garre na Marhan wamekubaliana kwamba hakuna shida ingine itatokea, na hii jamii yote wawili wamekamatana, wako pamoja kwa kudumisha amani. Sisi tumeshukuru sana NGO yetu, walifanya reinforcement kama jeshi, walipita ndani ya bunduki wakakuja banda ya Somalia kwa kufanya nini hii mambo ya usalama. Sisi tumefurahia hawa maneno maslaha, tumetengeneza kila bande tumemalizika. Kwa hivyo Marhan bande yao usichukue mkono, gari usichukue mkono, fita gari na Murale, fita gari na Marhan imekusha. Kwa hivyo iko salama, tumemaliza na usalama bande yote, hakuna mtu atakuja kuchukua baadaye mkono. We have taken peace and we are going to take peace back to the communities, and that the conflict will go to cease in the communities. So the community elders that came here today agreed that sensitization needs to be done in the communities in Elwak, Somalia specifically, and to make sure that the issues is not repeated. Gikundi kimwe kia andu akoro kuma tauni ya Thika ni marakaya ni kiria marauga ni gutiganirio ni andu aria mafatie gukorwo makimarumbuia makiaria mari tauni-ini ya Thika maugite rimwe ni mararagira magite irio cia kuria na riu ona ni macokete kuiyo mbeca iria mamukagira kuma kuri thirikari. Marauga amwe a andu aria mari hakuhi nao nio makoretwo makimaiya mbeca ici riria mathoga thimu ciao na kumenya namba ciao cia thiri cia M-Pesa. Ciothe wathi bengi ugakora ati kuria account irahingurirwo ingorofa ya iguru na hatire handu mundu mukuru angehota kwambata tondu na ngorofa imwe ni cia mabati. Wathi kundu kungi ugakora ati thibitari mukuru arara raini hamwe na andu aria angi na kinya haria agachanjwo mbeca atangihota kureha. Ungicoka uruthiririe ninge mbeca iria maraheo cia kuru ni kugite na mathina moria maratunywo mbeca. Rathi mucio wakora muthuri ena ciana nyingi ciorire tauni ukora ringi kamwe noko karoka ukona thutha wa mweri na athi ukomogia kuri mari matingi wana magakuhoreria thimu riu ri tugaikara tuhana tatwerereca maini tutiri andu maratuteithia na ni tukurire na thirikari ri ndirenda gututeithia ciana iria twina cio ni cio njuru na ni iratubia muno. Andu akuru ni waciari itu, andu akuru ni o maturerire, andu akuru ni o matumite tukinye ha tukinyite, na koguo ni twagirwo ni kumahe gitio tondu na nire athani tutia aciari itu, no indi matura-ini maitu na family-ini citu ni tukoraga tukiaga kumarumbuia, tukimatiganiria, tukimaruma, tukamagira gitio, ona ringi na ringi tugakora ni mahurirwo bara ya mwiri. Mzee alikunywa chai na mkate, and that is his staple diet. They only drink tea and bread, and that is not okay because there's nothing nutritional in tea and bread. They need to be given enough proteins, adequate hydration, enough vegetables and fruits to be able to live their life without falling sick, because a lack of that would lead to illnesses, would lead to them getting problems with weight. Ikundi cia atumia kuma kaunti ya Kiambu ni merirwo kuoyo kigina gia kumahura njeki niguo mahote gutwarithia na mbere tabarĩra cia uthii wa na mbere matũra-inĩ. Kigina giki gĩkorwo gĩkiuma kũrĩ mũbango wa gavana wa Kiambu uria wa kuhura njeki ikundi na kunyitĩrĩra aria marĩ biacara-inĩ. Atumia kuma kaunti-ini ya Kiambu ni macemanitie gukungũĩra muthi wao uria macemanagia na gavana wa Matangi na gutariria mabataro mao. Orosako ngamatwarĩra mbeca mebange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magakombanĩra marihe mathirĩ nigetha mahũrage kabiacara mũndũ ekũinũkia na magana merĩ mũciĩ kana tu andũ itu kuma hau manjie kwĩrera. Mwaka-ini uyu atumia aya makoretwo makiheo njui cia ngũkũ na mĩũngũrwa ya matunda ma makorobea ũndũ ũmwe na mbegũ na fertilizer magatheremie ũrĩmi matũra-inĩ, na rĩu makiheo kĩande gĩa kũrĩrĩra.
But hii chama yenyewe mnaenda mna supply mbuzi, mna supply mayai, mna supply anything. Mnaweza kuwa mnakuja mnaona governor mnajifanya kama kikundi, mnafanya nini, mnapewa boost hata kama ni 1,000 1,100 sawa yako waire kaede. Gavana wa Matangi atangathite ni gukugia na kigina mwanya gia kuhura ikundi cia atumia njeki, kigina kiria gikuhitukio ni mbunge ya Kiambu watho-ini wa kigina wa kaunti ino uria urathie na mbere kwariririo. Njuke riu nacio kuu tunyitane ngoka mutigira milioni 1 ngatigira nge 500,000 ala tukanegera 200,000 iria sako iria nene nigetha na inyue tondu kwanza inyue ni inyue njui andu aria meyugiririkie ure munene mwajie kuhura biashara na mbeca cianyu gukomba ona mwakombanira ni iriho na interest kana mundu ina ka biashara gathia kahura ka biashara kana ti gwandu itu. Kigina giki gibangitwo guteithia atumia kwambatiria ikiro cia tabarira iria manjiriirie matura-ini na guciikira hinya niguo marahuke na mahote gutiririra micii yao. Mutukorwo o mundu hatiri mundu taraigwa korugari ga thirikari kana ti undu mwega andu aitu. Riu ucio niguo mutaratara wa Matangi na iyo nio njira ira tukugera nginya tuhakikisha mundu wothe hatiri mundu taraikia guo koguo akaigua he kaundu geko ni thirikari yake. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga Kariuki ni riboti iyo. Family cia andu ana aria makuira mutino-ini wa barabara kiumia kihituku mwena wa Salama kaunti-ini ya Machakos ni matafanite igongona ria kuririkana endwa ao na gwakia mishuma. Igongona riu ritafanirio EPZ Athi River kuria andu acio mararutaga wira. Igongona riu riguciririe andu aingi magicakaya hamwe na family iria ciuritie family yuritie EPZ imarihe mishara ya endwa ao gukirikana matirari kwa ihinda. Riu marakaira ruhonge rwa gutetera aruti wira rwa kotu kuingira niguo maheo mishara ya endwa ao niguo maote guthomithia ciana ciao na gubanga mathiko. Andu 300 ni makuaga o mwaka mitino-ini ya barabara guku bururi-ini. Kama familia tumepoteza mwanaume jasiri ambaye alikuwa breadwinner, ameacha mke mchanga, ameacha dada mchanga pia mamake pia. So ni huzuni katika familia. Wila alikuwa mchapakazi hapa kampuni ya EPZ. Lilian ni my sister. Ameacha watoto wawili nyuma ambao ni msichana na kijana mdogo wa miaka ya chini sana. Lilian tulikuwa tunamtegemea sana kwa familia, na upande wa kikazi kuna area alikuwa analalamikia sana kama kwa upande wa mishahara. Kotu wanasemanga wanatetea wafanyikazi. Kotu waliandika barua wakiambia ela ilipe wafanyikazi. Na after kuandika ile barua bado hawajafuatilia kujua kama wafanyikazi wamelipwa. Ojereria mahuraga biashara ya wendia wa ngari kaunti-ini ya Mombasa ni mamenereirie ruhonge rwa NTSA makiuga ni rwarahukia biashara ciao cia wendia na uheani wa namba ya KD hari ngari njeru. Ojereria maritie mari mwena wa Mpembeni Mombasa marauga makiria ma ahuri biashara 3,000 nio mahutitio ni thina uyu makiuria ruhonge rwa NTSA rweherie mikana iria rumekireire kuona namba ici iheanagwo ngari iria njeru itanaheo kuri thirikari na itikoretwo ikineheanwo kwa ihinda ria mieri 3 riu. Marauga thengia wa gukorwo makiheana mateta mao kuri ruhonge ruru matikoretwo magithikiririo. Tuthumitwo muno ni NTSA tondu nimaturengeria wira witu ni kwa gafura na tugateta marua tukagata kila kitu tugateta dealership license tugateta KD na dealership license kugata mwaka umwe ni 2,200 tugateta icio na tugacoka tukagatira KD ni 18 na 500 tugatira na insurance 11 na maruti haire notice no kugata magatire riu kuma hindi utuna thina muingi muno na turi andu biashara nini tugatini ndio ne thirikari
na niko trodia muno thirikari muno tukoria president atige kunina maira maito turia makiria magiri thatu haha na maira maito mathirite kuma namba cia lengo nitukoto tuna thina muingi muno tondu twarigatira marwa macio mori wa keri tani mwenye ndahotete cigigiri magana meri ma 20 kugata license after kugata license icio magicoka magitulengera oli moka kwa gabla orakora andu angi wane maroni tuete ina tuiga maira mariko maira macio riu nitwahanyukio ni mabengi ni maroni na tutiri na kundu tungika tondu mwira ucio wathire o rimwe ko turahoya thirikari ituingirire gatagati na tiga turekera maira ma maito tondu niguo twethera ciana gia kuria na kuriha maundu matwe namo ihinda matiatuheire ona haria mundu hakiago ihinda hanini akirwo mwibange ndaika cigana ona tutiaheirwo twaheirwo o hinde mona tukioro cia rugamio kira tungera kuhoya thirikari no ni ati iturore otaithie tondu ona ithu turi ahoria kura o thirikari eno iturore otogo magitubatara otaithie no guo tungitubatara. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mathomo thĩinĩ wa thukuru cia Nathari kaunti-inĩ ya Nandi mahota gũtharara kuma wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa arimũ a Nathari kwandĩra nĩ mekũgoma kumana na kĩrĩa marauga nĩ rĩera rĩũru rĩa kũruta wĩra o hamwe na kwaga kũhingĩrio mabatara mao kwa ihinda iraihu. Makĩaria marĩ Kapsabet, arimũ aya marauga moete itua rĩrĩ na nĩ thutha wa makinya mao ma gwetha kĩhonia kũgũtha ihiga. Mamwe ma mateta mao nĩ hamwe na wagi wa mĩbango ya thikimu cia wĩra, kwandĩkwo kandarathi cia gũtũra, mĩcara ya igoto ĩrĩa ĩtaratwarana na thogora wa mũtũrĩre o hamwe na rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa ũruti wa wĩra. Teachers have been employed. Some have gone to greener pastures. Some have gone to retirement. Some have left us through to death or whatever reasons. A good example is Mogobich Primary in Nandi East. We lost 2 teachers in the span of 2 months out of depression. Watoto unafunza ya wenyewe, wako wamekuja nyumbani, wewe ni mwalimu unafunza ya watu. Watoto wamekuja nyumbani, hauna pesa, unalipwa 18,000. Ikikatwa plus hizo deduction zote unapaka na negative 6,000. Mtu akaenda koma. So as we speak today, we have a good number of schools over 30 in Nandi without an ECT employee teacher. The 8 teachers and my head of institutions now are suffering. They have gone extra mile to make local arrangement to hire any other person in the school because employer has refused to employ even a single teacher. Even replacement alone, we've seen Teacher Service Commission. When somebody retires, it takes almost 2-3 months when we replace. Nandi County have never done any replacement of teachers for the last 5 years. We shall have our demonstration every Tuesday, Thursday, Tuesday, until employer complies or they transfer the functions of VCD of Nandi County to national government. Come next demonstration, we shall be all the stakeholders joining hands and pushing someone to comply with the law that is in place already. The ECT just have the scheme of service. Payslip haina hata allowances, no commuter allowances, no house allowance. Ani mshahara imeandikwa special salary. Kwa miaka 12, 12 years tangu waajiriwe. Sisi kama walimu tumesema enough is enough. As they will be considering the full scheme, we are going to get our allowances, and in that line it is going to improve our lives. As teachers, we shall be going to class energetically. We are going to class to teach those children more encouraged, more motivated, and more good results that is going to come out after the implementation of this full scheme of service. Ngatho cia Wanyamwirore nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ no ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokera na mohoro mangĩ. Juja wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia
gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingia goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*273#. Eczema yukaga from the first 3 weeks of life. By wiki ya kaigana ya gatatu he ciana nyingi and onagiaga guka hindi yo guo ri he ciana nyingi ukaga in the first 5 years of life. Nitoshokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Ataramu ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Kirinyaga moritie aciari kuiyukia wira wao wa kumenyera ciana ciao ire mathukuru-ini o hamwe na micini kuona riu ciana ire ugwati-ini. Makiaria tauni-ini ya Kutus kuria aciari ataramu o hamwe na arutani macemanitie hamwe maugite ni aciari ni maraga mahinda ma ciana ciao undu uria uracungiriria gukorwo na mathina urari-ini edio ni undu ungirungwo toria Boni Wathuku aratariria. Ni hindi ya mucemanio wa aciari na arutwo thukuru-ini wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga kuria aciari mathingatitwo kunyita itemi rumwe hari ureri. You are cleansing them with your blood. All the teachers will be there. Aciari makihinyiriria ukorwo muhari-ini wa mbere hari kumenyerera ciana ciao na kurangira ciana itikarike thina-ini. Bana twikora twarire ni tachi itu na ciana tugituika tumbise tukiaga time ya ciana kwa ciana iciathoma among themselves magiteana matekumenya na kumosi na kutukora na kuona ku tutena time ya ciana na rimwe na tugeka discipline iretagirire ciana ikionaga igakobia mitugo mioru kuma kuri ithuĩ riu undu ucio no kinye tugere gucenjia maikirugi cia kithomo no ikuthina mena gutucenjia aciari ara mareka mitugo kana makanegenagia ciana ikigagua tondu they copy most they practice what they see. Turagiye kwariria ciana akorwo no kinya kugia ine dispute ya mucie ikwe ciana itakuona maugite ati aciari manginyita itemi nene ureri-ini ciko cia migomo na gucina mathukuru na ikorwo ikinyiha kuona ati ni ciongererekete guku bururi-ini. Muciari angikorwo available kwi mwana ni ekubota kuthikiriria nginya mathina ma mwana tondu ciana iria twinacio ciaga kuthikiririo ciana nyingi nikio na mathina magiuka gakora thukuru ni wacino tondu thukuru ndena wa kumuthikiriria oka mucie ndena wa kumuthikiriria mwana ucio agakorwo atigwa wiki mage form riu taka kunika oka kwiruta maundu ugakora ni mona nigetha mathikiririo no nginya maati meke kaundu ge gutiriga aciari mabote kumathikiriria na arutani mabote kumathikiriria. Ni ndeto iria nyitĩtwo mbaru nĩ aciari na njĩra nene gũkũ makiuga atĩ he bata gũkorwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire na nĩguo kũrora na mĩgendere ya ciana mĩciĩ-inĩ. Nĩtũkuonanagia nginya ũhoro wa kwĩgita kwĩ mĩaki ĩrĩa arĩ mwĩroka mathukuru-inĩ na twagĩrĩire kwarĩria ciana maũndũ ta acio matigakoragwo magĩciria na nĩtuona mũthenya ũcio wathi wega. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.
Thegio Boni Wadku nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka nja wa mĩhaka ya Kenya, bara gatagatĩ ka mabũrũri ma America, Israel na Iran yahota gũkinya mũthia thutha wa President Donald Trump kuga nĩ maranĩirie na kũiguthanĩria kũnina bara icio na kũhingira gĩkĩro kĩa maguta gĩa Strait of Hormuz. Gũthira kwa bara ĩno nĩ gũtanyĩtwo kũgũithia thogora wa maguta Kenya o hamwe na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ na kũhingũra thabarĩ cia meri cia maguta thutha wacio gũcokerera gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa Strait of Hormuz. Ndũmĩrĩri ĩrĩa President wa America Donald Trump andĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Truth nĩ erehete mwĩhoko wa bara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Iran gũthira. Trump athiĩte na mbere na kwĩgathĩrĩria akiuga gũtirĩ president ũngĩ wa America ũhotete kũnina bara gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. Ngirimiti ya mũthia ya kũnina bara ĩyo ĩgekanĩrwo kĩrore bũrũri-inĩ wa Switzerland mũthenya wa gatano tarĩki 19 mwaka ũyũ. The strait's going to be open to everybody. And who would control it? It's international waters. Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else. Mieri ya kũnina bara gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio, no gũtirĩ ĩkoretwo na matunda ta rita rĩrĩ. Atongoria matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ makenereire gũthira kwa bara ĩyo. I want first to welcome the breakthrough reached last night between the US and Iran. And I congratulate President Trump, the mediators from Pakistan and Qatar, and all those involved. This is a hugely significant moment. We have long called for de-escalation, and it is vital that all parties seize this opportunity to secure stability in the region and restore freedom of navigation in the Strait of Hormuz. Bara ĩyo yanjirie mweri wa kerĩ tarĩki 28 mwaka ũyũ na ĩthiĩte na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3.5. Thutha wayo kwanjia, bũrũri wa Iran nĩ wahingire gĩkĩrĩro kĩa Hormuz harĩa gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra. Ũndũ ũcio nĩ watũmire thogora wa maguta ũthiĩ igũrũ thĩinĩ wa thĩ, mũno makĩria mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ na ũhoti wa kũiga maguta ma kũhũthĩka kwa ihinda iraya. Bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ũrĩ na ũhoti wa kũiga maguta ma kũhũthĩka thikũ 21 tu. Mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩirwo ngirimiti-inĩ ya kũnina bara ĩyo arĩ hamwe na kũhingũrwo gwa gĩkĩrĩro kĩa Hormuz nĩ Iran gũtiga gũthondeka matharaita ma nuclear. Prime Minister wa Pakistan nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩtongoria mĩario ya kũnina bara ĩyo. Ona kũhana ũguo, bũrũri wa Israel ndũnakuruhanio mĩario-inĩ ya kũnina bara, ona gũtuĩka nĩ ũkoretwo kĩnyitanĩra na Amerika gũtharĩkĩra Iran. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtũma thogora wa mũtũrĩre wambate, tondũ iganda nyingĩ ihũthagĩra diesel gũthondeka indo itiganĩte. Kũrĩ tarĩki 18 na 19 mweri wa gatano, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ nĩ magomire magĩtetia thogora wa igũrũ wa diesel. Mũgomo ũcio wacokire kũrũgamio thutha wa president kũmerĩra gũikũrũka gwa thogora wa diesel na ciringi 10. Bara ya Iran na Amerika nĩyonanĩtie ũrĩa gũthingitha kwa mabũrũri matakuhĩrĩirie Kenya mangĩinainia ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki wa Mũcoki nĩ gũtonia ũrĩa maũndũ marahanĩka nja wa bũrũri. No tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mbunge kũmũinũkia na kũmũikia nduma-inĩ ya kĩũteti na kũmũhagũra ta deputy president wa bũrũri ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ agũthitwo kana nĩ agũthirwo igũtha rĩngĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩakindĩrire kũhagũrwo gwake. No Gachagua ndaigana gũkua ngoro na ehĩtĩte gũcoka wa mũnyoro kwarĩra ndama ciake werũ. Mwandĩki witũ Wathaũri wa Mbogo nĩ ahũndũkĩte mwena ũcio na agatũharĩria riboti ĩno. Nĩitua rĩrĩ rĩa igoti rĩatũmire ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ Gachagua gũcoka metha-inĩ na kwarĩra ndama werũ, kũrĩa augire gũcoka mũciĩ wa mũnyoro kuona nĩkuo ngemi ciumaga. Hihi wa mũnyoro ekũgĩa na hinya ũrĩkũ na agũkorwo agĩcemania na kanyoni mũthemba ũrĩkũ? We are moving now into the phase of strategy to identify one single presidential candidate, and then after that is done,
we start the work of political mobilization. Ni tunamenya guka kwa wa munyoro kura wa munyoro 45 days retreat iyo ni gututeithiririo raithwe gukorwo ni tukirehe delegations ku nigetha tukorwo tukihota kwaraniria na andu gukorwo tukibanga maundu na nigetha tukorwo twina clarity yo thii wa nambere wa kirima no thii wa nambere wa bururi wa Kenya no uria siasa cia bururi igukorwo ikimanage na igukorwo igishape uguo towe wiki gukorwo agiciria uria turenda uria tukugia na mutongoria umwe thiini wa United Opposition ni ati gukorwo ni miario gukorwo ina andu aingi na ni tugukorwo tu involved ciama iria ciothe ciunganite na United Opposition niguo tugie na mutongoria umwe uria ukaface regime ino twinayo as our leader. Uria wari mubunge wa Starehe Maina Kamanda na atongoria angĩ makiuga Rigathi okite kurutia nditi kuona wa munyoro gugukorwo kuri gitumiro kia ndundu cia utongoria niguo moke na murirukia wao wa federa. Nondu uria ungi wa bata makiria ni eti ni egukorwo akinyitithania muno principles ya riake nigetha tukorwo tukiaria na mugambo umwe. Kuu ni mukuona andu aingi magiuka guku angi meguka gukaniririrwo na angi magoka gutekwanirirwo tondu ni siasa na strategy. Nigo ko arathire kuhuruka ri ndangiathi kuhuruka wa munyoro agiathire Mombasa agagithambe ahuruke ari wa munyoro ni wira araruta na kuruta wira muingi muno no ndikwenda kumwira ni uriku no ndahurukite no agukorwo akiruta wira riega ria mutongoria Rigathi wa Gachagua kuga ati tuniakoretwo akiri na muingi akamahe kioneki giake na utongoria wake aso akamahe na kathikiriria uria maramu ndagaka kathiko icio 45 aukorwo kuria wa munyoro kuri na andu aingi muno maoko magithii kumuona andu a Meru andu a kuria kungi andu a kuma Nairobi andu a Kiambu andu a kuma na guku Western maoko magithii kuria gwaka wa munyoro guthii kujadiliana no tukunengera uongozi. Atongoria makimeneria atongoria a thirikari aria makoretwo makiuga Rigathi ni kweherera areherera kambeini cia githurano kinini kia Olkarau kuna ni aronira ni agucindwo kuria maugite githurano giki ni mukana marahe thirikari uria gukahana githurano kia mwaka ukite. Ni rihaso tureka rihaso ya gukaingata Ruto ni rihaso Karau ni rihaso ya gukaingata na inyu mwakoro muti Ruto na inukari ikaraga hiyo hau eno ni rihaso ya kumuinukia turenda yume ya Olkarau etereire ya 2027. Karau ni ndiraigua andu aingi kuria Olkarau ni metekirite kunyitirira candidate wa DCP na andu a thirikari aria marathi kuria Karau mena ihinda iritu muno ungenda kumenya uria wana siasa aria marathi kwariria andu kou maramera tunengerei kiria muratunengera narua na mutigatoige muno ni turenda guthie na andu acio manengerwo mbeca marahuthira mbeca icio guthie micemanio ya DCP tabia yao. Ningi makiuga urumwe uria ukuonekana thutha wa kahinda gaka niguo ukubanga maumirira ma githurano giukite. Gavana wa Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga agikindira uhoro uyu akiuga kira giguciarwo wa munyoro wa muingi wa kirima na githurano giukite. Riu agikoni okite na ndire muiguire akiuga ati aracoka guku thiko 45 nigetha acokaniririe undu wa mbere uria ndaroka gucokanirio uteti wa Nyeri aroka kubanga uhoro wa uria magwetha running mate kana uria makugea na presidential candidate umwe na gutire mundu ungikimugiria tondu miahuirie ngi nayo nwe rabanga nake ni acoke guku ni mebange macokanirire nigetha arume mona nega jaithire. Riu maitho mothe ma uteti makimurika wa munyoro kuona ni ndogo njeru kana njiru ikuma thutha wa thikũ ici 45 na oho maitho mahinda kwa mahinda makihundukagira gicigo kia ubunge kia Olkarau kuria kuri na githurano kinini na kuria kiama kiria Gachagua aratongoria kia DCP rehoka gikugia na igithathi undu uria ungihinga athathauri a uteti marauga niguo ukuhe uhotekeku wa ndogo njeru kuma wa munyoro muoyo. Hado-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thegio Theuri ni riboti iyo na thiini wa tabarĩra itu ya matura-ini umuthi turarora kihumo kia itura riukaine ta Kona Tatu kaunti-ini ya Nyandarua. Mwandiki witu Simon Ngure ni aranirie na aikari itura riu na agataharĩria riboti ino reke tumenye kihumo kia itura riu. Negatho studio umuthi twe guku migunda-ini na guku ni itura ria Kona Tatu guku ari ward-ini ya Kanjuire Olkarau kaunti ya Nyandarua tugikorwo tukigua aikari a guku itura riri rietirwo Kona Tatu ni undu wa mihinga iria macemanagia nayo hihi na maundu maria mangikorwo makienda makorwo magikinyanirio ni thirikari ya matura o hamwe na thirikari nene.
hamaritwa jitagwo Rifa wa Muthoni guku ni kaunti ya Nyandarua wodi ya Kanjuiri. Itura riri tuliritagwo kona tatu na ungetua kurora rina kona ithatu tondu ino ni imwe ithiete kundu gwitagwo base igathie Kangathia, igino ningi kaumira na Tumaini, ino ningi igathie kundu gwitagwo kwa Mirangi. Letetwo kona tatu tondu nwakiona rina reflection ina kona ciothe ithatu na ni itura riwekaine na maundu maingi muno. Guku ni turimaga ng'ombe, ni turimaga irio cia migunda, ni turutaga biashara guku na tukiri na andu aingi muno na magikoretwo tukinyitanira na maundu-ini ma mothe. Gicigo-ini kiriko kia bunge? Gicigo-ini kia bunge kia Olkarau constituency. Guku ni kuria kwa mubunge witagwo Njuguna wa Kiaraho. Barabara cia guku tuge ni ikoragwo na network njega muno, especially ungitua riu kurora ta kuma kwa Wabuki, although ni tu affectagwo muno ni barabara hindira kwaura, ona cingithondekwo itini na ihinda inene ugakora ni ciathuka. George Njoroge kana ithe wa Maina na muhuru wa biashara haha nyendagia nyama no kira kiho guku ni twahanie ta twatiganirio mwena wigi barabara tondu na irio ciarimwo ta on case to ko muka hinde kwina mbura ona inyu gukinya haha nigetha mukorwo ati mukihojia andu aguku kungikorwo kwina thina na ni no njoriri itura rina haha ritagwo plot 11 kuma hari muigira Jackson ya kuigira plot 11 barabara yo gukinya nginya cukuru yetagwo Baraka Primary School hau gutiri hindi mungihota gukinya ni marima maria me barabara iyo na ni tucaguranaga na andu aria twacagura muthenya ucio twamacagura magoko hindi ya kuhoya kura koguo no tuhoe andu aria twacagura magatubuatirira matura maria maratongoria nigetha magakorwo mwina wigiriki wa gukorwo ati andu acio ni marakinyirwo ni maundu maria thirikari iraruta. Ogo ni basari ni tuonaga wega mubuge itu na tutongoretie wega ona tukuhoya ona thaa ici turathi kumuhurukia tukorwo ati mundu uria kuoya thiini wa Olkarau kiria Karau ni ya bunge akorwo agituata makinya ma Kiaraho uria aheanaga basari wega uria atonaga na andu wega koguo tungihoya tukorwo tukirorwo ta itura riri Kanjuiri tondu ona MC witu tutie twamuona ona gavana tukire ha muthenya umwe agithii tura rina haha ria coka guku ringi koguo no twende turorwo nigi biashara nigi gicukuru nigi ona ogo ni mai ogo ni ta kuma mai maimaga Badea mai macio matihutikaga guku matuhituka magathi kunyura guku mena na ikuru. Ni njitagwo Mwaura ndi muhuri biashara haha kona tatu na duka yakwa ni iria itagwo kona tatu haria. Wa mbere kindu ingĩamba kwaria horo wakio ni kindu gikonie security ni tondu wa mbere andu haha hatikoretwo na security njega kuma itura riothe migunda-ini ni ng'ombe ni cikoretwo ikiiywo guo wici icio ugacoka ukoima kuu ugatukora guku turutagira wira biashara-ini ta riu duka ino yakwa ni irigite gubunjwo na gukiiywo indo koguo kindu ni ingihoya wa mbere no hoye wa mbere handu haha twikirirwo murika mwici na nigetha akorwo ni utuku tugakorwo na security njega na hagakorwo hakioneka wega. Koguo ingihoya thirikari na njira o ciothe ituteithiririe na njira iyo ya security tondu na bushiri iyo ino ya muthuri ugwitwo wa Maina no iriga gubunjwo bado. Amareta makwa njitagwo Mĩrĩ wa Irimũ na ndi muikari wa haha kona tatu. MCA witu aturore nigetha na barabara ino itu ni matwa muthurire muno tukenete muno na tugiukira tene muno tuthituke muthura ni aturirikana muno ona barabara ino atuthondekere ungitonya na guku thiini uthi na mandungikinya na guku nura ndoro guthukite koro no etikire oka tuthondekere barabara no tukene otura twa muthurire ona ke tu atwike wega nigetha tukimenye nyatia tondu kizo no ke hakuye gukinya agigitwika wega ri no tukimutiganirie uguo ni kira ingihoya tikiro kamwithi haha na turero horo wa security. Iyo niwe kiri ngumo ya itura ria guku kona tatu rucio naguo tukorwo tugithonga itura-ini ringi o guku kaunti ya Nyandarua tukimenya itura riu rietirwo uguo niki mathina maria andu mari namo na hihi kirigiriro kiao kia matuku twerekeire no gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria kona tatu guku ni wodi-ini ya Kanjuiri gicigo kia bunge kia Olkarau kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thank you muno Simon Ngure ni ripoti yo. Ihinda-ini rimwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini no twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Toheane
Maheanaga kothi cia ihinda ikuhĩ ingĩkwo nĩ mũndũ o wothe ta culinary arts, baking and pastry, food and beverage, barista and mixology na ingĩ nyingĩ. No thome full time kana part time. Twĩna arutani mohĩgĩrĩire na facilities cia kĩrĩu thĩinĩ wa campus itũ ya Nairobi CBD. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthũkũme na kĩrĩa wendete. Thimũ nĩ 0709 813 800. Nĩruo menya nitia mdarmia ndamweterera muno na ndingĩheo nginya gacai. Nĩkĩ? We nĩ ũramenya ũcio no? Nĩ CEO wa kambuni cia Dalmia. Ũgwĩciragia no mũnyuanĩre cai? Sanam, horra, ndĩ haha. Ndonyona. Weru no omera. Tareke, niĩ ndĩroka. Rĩu nĩ mũroneka. Mũrĩ andũ arĩa meragwo nĩ makaga. Makorofa manene mũno no nĩ iroto-inĩ ciao. Nĩkĩo kĩhiko gĩaku mwĩna cathi gĩathirire. Nĩ ukwenda githeko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ. Maciarire njamba. Ĩno rakĩra nĩyo gwĩkara nayo. Ndũkambe tuano gari. Niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio wĩikaraga kwanyu no. Kakuga kiri kairitu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ. ATM ya thogu. Nĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũbĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Nitwacokereria na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa Bandari nĩ kĩrarĩkirie mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF kĩrĩ namba 3 thutha wa kũhota KCB namba 2 gwa gĩbũgũ harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kwale Gĩcũa-inĩ. Thutha wa mbĩtĩka ici gũtirihwo ira na Tusker maratuĩka njorua thutha wa kũhota Police namba 2-1 gũtuo na gĩkombe na ciringi mirioni 2. No kũragĩire na iheo ingĩ kũrĩa John Mjambe aratugirwo ta mũthaki mũnini mwega na wa mbĩtĩka ici. Adol Omar wa borithi onake aratugwo ta mũrangĩri ũrĩa mwega. Nimeweka kuwa ni siku ya Hamza Mubarak. Anafunga bao lake ya 6. Kwa sasa akiwa amefunga bao la 6. Yeye Naroko 6-6. Besti kupigwa. Chomoa. Hao ndio Bandari. ACB 0. Moja kwa moja. Nairusha alipo mwenzangu. Na tũgĩthiĩ na mbere macindano ma mũthako wa golf maka Bete Golf Challenge nĩ maranjirie ira kaunti-inĩ ya Kiambu na maragucĩrĩria athaki 67 kuma mabũrũri 10 matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mũkenya Daniel Duva wa Nyali Golf Club niwe ũratongoririe agĩtwarithia na mbere wandĩkithia wa maumĩrĩra mega. Kuona kiumia kĩmwe gĩthiru niwe watoranirie macindano ma NCBA Royal Classic mwena wa Iretu. Federa ya Kenya irarugũririo kana irarirũkirio nĩ Naomi Wafula, Joyce Wajiro o hamwe na Margaret Joki arĩa maratanywo gũtũgio ũregani mũnene nĩ raia a Tanzania. Gatho cia mwanya mwĩrore nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mohoro nginyagia rĩrĩ twakorwo tũgĩtiriha. Ndĩrenda gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni no ciehanda thaa 10 tũcemanie haha rĩngĩ.